yes twarikia andu ayo theri ni cia mani urioka kabisa chama ni audio hii kwa na ndio kwa mtumada moto todo go kuri twithara no kugeke gathara ri tutikiri okuo kahaini ini goko ndithara goko acha ni miaki kanitha ri riu tuthoma kanitha haru goko tugamire no mathoma kanitha wi haha kire ndio haru goko twakire KBT 468U RAV4 KBT ndio gari ni yako KBT RAV4 468U tafadhali KBT RAV4 tafadhali Moiretu wa morirwo ni Ngai aciare muhonokia wa irĩndĩ ciothe Maria yũrokumio Nyamũkĩra gĩcicio ndĩwonage ndikanariganĩrwo nĩ ũrekire ndũrage ndĩmũririkanaga ndũrage ndĩmũcũngaga mũhera wĩmũkumie kũrĩ atumia othe na Yesu ũciari wa nda yaku na kĩaro kumio gũkũ thĩ no na igũrũ tondũ nĩwe wagĩtũhonokirie ũrendekana ũrotĩagwo ũromenyagwo nĩ irĩndĩ tondũ nĩ waciciarĩire mũkũri aĩ mũkũri
nĩtũgathiĩ igũrũ kũgũ maitũ Maria kũgũ ngatha ya igũrũ kũgũ ngatha ya raika na ngatha ya theru othe maitũ Maria nyina wa mũhonokia tũthaithanĩre kwĩ mwana waku kĩrĩndĩ kumia rĩtwa rĩa Maria tamugĩre ikemi anĩrĩra rĩtwa rĩu rĩake na chorus yothe. Thank you, thank you, thank you. Thank you muno CWA members. Ndĩrenda gũkaribisha Esther Wathira oke tutongorie na mahoya ma kwanjia na nitokorio mundu wina nguvia berutio hanini tukihoya. Christians, when we pray we remove our hearts as a sign of respect, so kindly if you have a heart or a cup, kindly remove the cup. Mtu mwenye anaruhusiwa kusali akiwa na kofia ni Muislamu na Mkorino peke yake. Sisi wengine tunavua kofia. Keituhoe na ritwa ria ithe ritwa ria ithe na ria mutheru ni gutwike ugo baba ituri matu-ini riaku riro iguo nene waku uroka uria ukwendore kuku thi toraika okubi iguru utuhe umuthi irio citu cia utuigana na utuhere mahihia maitu ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihitie ndugatutware mahitithia-ini no utonokie uru-ini ni gutwike uguo ni ngukugeithia Maria ni wega mwathani ari nawe we murathime kuri aka othe ona Yesu mwana ndaku ni murathime Maria mutheru nyina wa Ngai tuhoera ithuĩ ehia riu na idara ukwa gwitu arokumio ithe na mwana na mutheru takiambiriria riu na ingo ciothe na mai-ini ma miaka kiogo arokumio ithe na mwana na mutheru biriria riu na ingo ciothe na mwana-ini ma miaka ni gutwike uguo arokumio ithe na mwana na mutheru na ingo ciothe na mai-ini ma miaka ni wega ithe witũ iguru turagucokeria ngatho mathaini ma baba ni tondu wi Ngai mwega nitukuhoire kiambiria kiega baba tugithie kugira mwari wa ithe witũ na twakuria kirikiro kiega Ngai ni watutwara mwathani watumenyerera watugitira baba ni undu wa tha ciaku na ni utukinyirie ku mocarĩ na Ngai ithe witũ riu ni wacoka utukinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba ni turakuhoya mwathani wambaranie na ithuĩ Ngai igongona rĩa ũmũthĩ baba twarĩtega hau moko-inĩ maku Jehova mwathani ambarania na ithuĩ tũrĩithie tondu we niwe mũrĩithi mwega twerekereria o hau harĩ we Ngai twakuhoya mwathani hangĩkorwo hena andũ megũka baba me njĩra-inĩ Ngai ona mamenyerere ũguo watumenyerera na makinyia ngumo na ũgooci-inĩ ciaku rĩu gĩikaranie na ithuĩ mwathani Ngai ithe witũ igongona rĩrĩ twarĩtaga mbere yaku baba ni tondu we niwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe ona nowe gĩtagatĩ ona nowe kĩrĩkĩro na nĩkĩo twagwĩta ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na twakũhoya ũguo mwathani witũ ũtũigue na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa mũtheru nĩ tũmũkumia Yesu Kristo. Thengiũ mũno maitũ Esther. Haya, tangazo la Kiswahili. Niko na watoi, kujeni kama mtatosha hapo, kujeni hapa, niko na nafasi yenu hapa. Okay, kujeni hapa mkae na mkae na msipige kelele, sawa? Kila mtu akae silent. Kujeni hapa, mkae hapa, mkae hizo viti hapo. Niko na wageni wa Mombasa hapa, nataka wageni timu ya Nairobi, hasa wageni wa Njoki, tafadhali tukujeni kwa hii. Tumereserve kwa sababu yenu. Tumetoka Nairobi, tumekuja kwa sababu ya Njoki, sababu ya Kehara, sababu ya Judy, sababu ya wajama mwingine yote yule. Tukuje kwenye tent hii iko hapa mbele. Ile ambayo tumereserve pale ni kwaya. Kwaya, naomba tafadhali msiruhusu kwanza watu waingie hapo kwanza, mpaka kwanza mkae mjae ndio tuingie hapo. Riu ni ngwenda kũarika mũthuri ũmwe wa family ndwarikia kũhoya oke atuhe
mĩario iganona ya gũtũkaribisha mũciĩ ũyũ nigetha tukorwo twĩ gũkũ rasmi twĩ na rũtha rwa family na no gũtwĩra harĩa tũkuona nyũmba cia gwĩteithia kana ikorwo ina kaũndũ gĩa gũbatarania nĩ gũtũguide na atanoka nĩ ngwenda andũ acio ngari icio ndatangatha tafadhali ngari iyo yuma harĩa Nissan ne ngera boda uga yuma kwĩhingĩrĩria mũndũ nĩ wega ikorwo ngari iyo nĩ yaku waigua yatangathwo ũgeka mĩtũkĩ ũgathiĩ ũgateithia acio mako magĩkũhitaji twĩna security team hau nĩ njega mũno maraiga ũgitĩri mwega biũ na ithuĩ tũgerie mũno tũteithanie nao. Karibu Mr. Josephat Ngigi. Tumusifu Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndetwo Josephat Ngigi wa Njoki. Na mũciĩ ũyũ nĩ wakwa nĩ ũndũ ithe wa ciana ici ciĩ mũciĩ ũyũ nĩ mũrũ wa baba. Ũndũ ũrĩa ngwĩka ngũhũthĩra ciugo nini cia kũmũnyita ũgeni. Ageni aitũ arĩa mumĩte mĩena na mĩena nĩ ingĩmũhoya mũigue mwĩ karibu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Mũndũ aigue nĩ mũnyiti ũgeni ũrĩa kwagĩrĩire na ũndũ wothe angĩenda twĩ haha atũrie nĩ tũkũmũteithia. Nĩ ũndũ wa bata wa mwĩrĩ thutha wa hama ĩno hena cioro ciĩ haha icio tũkũhũthĩra nĩ ũndũ wa bata ũcio wa mwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩigua nĩ akwenda tũmaĩ gũkũ kwĩna andũ aingĩ ithuĩ twĩkuo ciana iria ciĩkuo ene mũciĩ nĩ atwarĩrie na nĩgetha ndagaikare na thĩna ũcio nĩgetha tũmũteithie. Yesu ũnene waku ũroka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Thengi muno Mr. Josephat kwa ajili ya wageni wangu, na ni bahati kwa sababu nawajua wachache wasioelewa Kikuyu lakini wanasikia, kuelewa ndio hawaelewi. Amesema in case unahitaji haja za mwili ni hapa nyuma ya tent. Ladies wanaweza enda hivi, gents wanaenda hivi, lakini gents sinanga shida nao sana. Gents as long as ametoka kwa macho ya watu hapo kwingine huwa anajipanga. Haja yangu mimi ni ladies. Ladies tafadhali hakisha mahali umeenda kuna nyumba mzuri. Sawa sawa? Tuko na sehemu nyingi hapo nyuma ya tent. Athuri no thondeke ni thimu rakihũrĩrwo gĩthiĩ parking gũkorora ngari yaku nĩ gũcoka wĩ sawa. Haya. Reke tũgĩe na mũthuri ũgwĩtwo Frederick Njoki. Nĩ egũka arie maũndũ merĩ matatũ ma family na no gwetũhe kaũndũ kanini gũkĩhusu maitũ witũ. Anko athiĩ kũ? Tũkũmweterera hanini na tukĩrĩkia ũguo mũndũ wothe ũkũheo kahinda ga kwaria akĩmenye rũgano rwa mũndũ ũrathimitwo mĩaka mĩingĩ ta mam, rũgano rwake rũtikorwo rwĩ rũkuhĩ. Ũguo akĩria mũno ũkĩnyihie mĩario ndũkaheane rũgano ruothe kuma agĩciarwo nginya thabarĩ yake yothe nginya hamwe agĩkinyania, ũgakĩrenga maũndũ maigana ũna macio mangĩ tũkwĩrwo rũgano-inĩ. Haya, ankorwo twetereire waria handũ-inĩ ha family. Na no nyende mũno tumenye kwamba twĩ live Farothi TV. Nĩmũmĩonaga kũrĩa TV-inĩ cianyu cia digital iko Farothi TV iko live, rĩu wĩ live. So no nginya ũkorwo rĩ very disciplined ndũkonwo nĩ andũ a Kenya ũtarĩ na mĩtugo mĩega gũkũ mathiko-inĩ. Ũgerie mũno kũgĩa na mĩtugo mĩega nginya wakorwo ndũrĩ mũgathũrĩkia andũ marũgama ũkarũgama, andũ maturia maru ũgaturia maru, getha woneke wĩ mũkristo mwega na wĩ mũndũ mũkenya mwega wĩna wathĩki nĩguo, tondũ mwĩ live kameme-inĩ gũkũ ga Farothi TV na nĩ TV nĩ mũronwo. Thank you. Thank you, Master of Ceremony. Yesu onena waku ũroka rĩngĩ nĩ wega. Mbere reke twambe tũcokerie Mwathani ngatho nĩ gũtũhe rĩera rĩega ũũ, amu ta rĩu mũthenya wa gatatũ nĩ twarĩ na kĩeha mũno na ihoru.
na ngwiciria mbura yakiurite bururi wothe o kuria ungiko umite ona no ambire ukihauka no Ngai nake nĩ aiguaga makaya ma kĩrĩndĩ gĩake. Nĩ twathire magũrũ-inĩ make na tũkĩmũthaitha nake njuge nĩ atũiguĩte. Tũtirauga mbura nĩ njũru nĩ njega nĩ tũramĩbatara mũno no Ngai nĩ atũiguĩte tha agatũhe mahinda maya mega na tũkũhope igongona ritũ nĩ gũthiĩ na mbere wega. Rĩu ngĩaria ũhoro wa mũtumia ũyũ wĩ haha ũyũ ti mwarĩ wa maitũ ke njuge niĩ thĩinĩ wa mũciĩ witũ twaciarĩtwo tũrĩ andũ kenda na gatagatĩ gakwa na ũyũ nĩ harĩ na mwanake ũngĩ kana mũthuri ũngĩ warĩ ho mbere yakwa no nake Ngai nĩ amũhurũkirie. Rĩu tũratũrĩte tũtigĩtwo tũrĩ andũ erĩ thĩinĩ wa mũciĩ witũ kana andũ arĩa twaciarĩtwo nĩ maitũ witũ na baba witũ. Tũratigĩtwo tũrĩ andũ erĩ andũ arĩa twaciarĩtwo nĩ kĩrĩa. Na rĩu rĩ mahinda maya rĩ nĩ Mĩcia nĩ arenda ndute wĩra wa master of ceremony andũ kĩrĩ wakwa ũcio. Rĩu ngũmũheaga ũhoro ũrĩa tũkĩte. Mũtumia ũyũ nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene mũno nake na niĩ ngwenda gũkũgweta kaũndũ kanini rĩrĩa ndarĩ mwana mũnini tondũ akorwo kwĩ mũndũ tũrĩ twakorwo twĩna rwendo kana thakame cinyitanĩte nĩ mũtumia ũyũ. Niĩ ndirikanaga atĩ ona ndĩ mwana ndangĩetĩkĩrĩra hutio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ mũtumia ũngĩ kana nũ. Na niĩ reke njuge nĩ anguĩte mĩaka mĩingĩ na akandera nginya gũthiĩ thukuru ndangĩendire thiĩ na magũrũ makwa nĩ anguaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wakĩrĩ mũritũ mũno harĩ niĩ nĩ atĩ rĩrĩa akinyire kahinda ga gũkiuma mũciĩ ga gũthiĩ kwa mũthuriwe matukũ mau niĩ ndimenyaga ũrĩa gwagĩthiaga kana akorwo hihi nĩ magĩũkĩte mũciĩ no ndacokire kũmona mũciĩ thutha-inĩ. Niĩ ndagire kuona mwarĩ wa maitũ mũciĩ ndĩkĩrĩ o mwana mũnini ngĩaga kũmuona thikũ cigana ũna na rĩrĩa ndatuĩririe mũno nĩ ndakĩmenyire kũrĩa arĩ ngĩthamĩra kuo. Rĩu niĩ ndahanĩte ta mũndũ twahikĩte naũ na mwarĩ wa maitũ. Maitũ nĩwe watũmanire akiuga ĩhĩ mwana wakwa ndangĩgĩthiĩ na mathiĩ na kĩ na mwarĩ wa nyina. Kwoguo no wone ũritũ ũrĩa ũkoretwo wĩho gatagatĩ gakwa na mũtumia ũyũ na rĩrĩa mĩaka yake ĩragĩkinyire Ngai arona nĩ wega amũhurũkie mathĩna ma gũkũ thĩ. Ke njuge nĩndaritũhĩirwo mũno na nĩ wega mũndũ gwĩtĩkĩraga. Ũhoro ũcio ndaiguire wanditũhĩra mũno na mũtumia wakwa akĩruta wĩra mũnene mũno mũno wa kũhoreria. Ngĩremwo na ngari ndingĩahotire gũtwara no nĩ ndagĩire thutha ndakĩgĩire hinya na tũgĩũka nginya gũkũ. Ke njuge mũtumia ũyũ ona thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ararĩ gĩtugĩ kĩa ũiguano kũiguithania ciana ciake. We nĩwe mũndũ mĩciĩ itũ rĩu nĩ yaritũhire especially andũ aya tũrarera ciana matukũ maya tondũ nĩ kwagĩire na maũndũ maingĩ mũno ma kuma na kũu nja ciana citũ irenda gũkobia na mamwe rĩ ti ma mĩtũrĩre itũ. Mĩtũrĩre itũ ithuĩ ona tũrĩ anini twabundithagio nĩ aciari aitũ mũndũ kũheaga mũndũ ũrĩa wĩ mbere yake gĩtĩo atĩ ona tũngĩacemanirie ũguo na mũtumia mũkũrũ niĩ no ngerere kũrĩa ime-inĩ nyeki-inĩ nĩgetha ahĩtũke. Tũngĩacemanirie na mũthuri mũkũrũ no ndĩmwehe nyambire kũrũgama ahĩtũke. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mathiaga matũhũrĩte na ithũri na nginya ona airĩtu noguo mathiaga. No twakĩra Mwathani nĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ no ngwendaga kuuga mũtumia ũyũ nĩ arageretie kũnyita ciana ciake mũno kũmacokanĩrĩria tondũ kuma matukũ marĩa mũthuri wake ahurũkire nĩwe ũtũrĩte anyitĩrĩire mũciĩ ũyũ na nĩ aũtwarithĩtie matukũ marĩa atwarithĩtie marĩa Ngai aramũhete hinya na tũgakĩona maciaro
ma ureri ucio maciaro ma umenyereri ucio na nikio ndauga itumungirora haha ni mukuona ciana ciake aya ni ciana ciake me haha uguo na ndiũĩ no nyende kũmoria mũno na gĩtĩo mũno tũtanatwara maitũ ao harĩa tũgũthiĩ kũmũhurũkia nyũmba ĩrĩa akĩirwo no nyende kũmathaitha mũno na kũmahoya mũno metĩkĩre ũndũ ũmwe ũiguano gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ mũtikanareke mwĩrĩ wa maitũ guo wĩgarũre harĩa atĩ nĩ ũrĩa mũraugithania mbugũkũ mũkĩũranie indo iria ararĩ nacio na rĩu aracitikĩrio kũ o gũkũ mũtikanakinya handũ mũngĩtuĩka no mwambĩrĩrie gũcokanĩria ũndũ nĩ ũndũ wawe nĩ ũrenda gwĩka ũũ na ũyũ nake ndarenda ikarani thĩ na mwaigua mũtiraiguithania rĩ twĩteni tũke twĩke atĩa twarie na to mwaka mũnjĩteni aya nĩ a maitũ guo a baba wanyu maiyũire gũkũ a mama wanyu to rĩu ta rĩu niĩ rĩ kuma harĩ ciana kenda rĩ ndikĩrĩ mũrũ wa maitũ ndirĩ mwarĩ wa maitũ ndirĩ baba ndirĩ maitũ ithe ndikĩrĩ wiki no inyuothe rĩ aingĩ nĩ a maitũ mekuo arĩa angĩ nĩ a mwarĩ wa maitũ arĩa angĩ nĩ a mũrũ wa maitũ no ndĩkiuge ndiĩ na mũndũ ũngĩ ndara aca nĩ tũkwenda tũmenyerere inyuĩ mwana ciana mũmenye ũrĩa mũngĩiga mũciĩ wanyu na gĩtĩo ũrĩa maitũguo arageretie kũiga nĩ mũrona ona kanitha maratũra gũkũ mamũceragĩra mokaga kũmuona korwo nĩ mokaga makona ti mũndũ wĩna ngoro ya wendirĩ nĩ mangĩgĩũka gũkũ no to nĩ monaga nĩ mũndũ ũrathimĩtwo kagĩa ngoro ya wendi nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo manyitanĩrĩte nake hamwe na magatua kĩrathimo ona harĩ mũciĩ witũ kuo reke njuge mũtũrĩre-inĩ wake niĩ nĩ njũĩ nĩ arutĩte mawĩra maritũ mũno to niĩ ndigwĩciria nĩ njũĩ wĩra ũngĩ arĩa aruta tiga wĩra wa gũtũra thoko endagia indo na nĩ ahũrĩte biacara ĩyo matukũ maingĩ mũno na wĩra ũcio mawĩra mau mothe ekaga nĩ ũndũ wa ciana ciake tondũ mũthuri wake nake nĩ akoretwo ohetwo nĩ colonial government thirikari ĩrĩa yarĩ kuo mbere ya ũkoroni nĩ yakoretwo ĩmũtwarĩte njera kwoguo mũtumia ũcio ciana ciake nyingĩ nĩwe orerete na amarerete na kwendagia tũindo harĩa thoko magakinya hau makinyĩte kwoguo no nyende inyuĩ mwĩ ciana tũhe mũtumia ũcio gĩtĩo kĩu arĩmagĩra to maũndũ mau mothe ekaga nĩ ũndũ wanyu tũmũhe gĩtĩo kĩu na gĩtĩo mũngĩmũhe gĩtĩo kĩu na gũikara mwena wa iguithanio na gũikara mwena wendo nĩgetha mũciĩ wake ona rĩrĩa mwacemania inyuothe gũkũ gwakorwo no gĩkeno niĩ njũkaga gũkũ ndaingĩra harĩa ngona ciana nyingĩ mũno ciũkĩrĩ ihanyũkĩre amwe maranjĩta guka aingĩ othe guka nĩ wacera rĩu ona niĩ ngaigua ngoro yakwa yagĩa gĩkeno mũno no ingĩũka ngakora ciana nĩ kũrĩa mararĩra haha nĩ ũndũ ũrĩa ithe na mwarĩ wa nyina maugithanĩrie mbugũkũ ndiĩ ndĩona niĩ ngĩkorwo ndĩna gĩkeno na kĩrathimo mũndũ nĩwe wĩyethagĩra kĩrathimo na ngwenda kũmwĩra inyuĩ no mũhote kwĩyethera kĩrathimo na inyuĩ ndigwĩciria ngwĩrĩtwo njarie ũhoro wa kũmũtara tondũ mau nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩgĩkĩte kana mũragĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩkĩte gũthiĩte oro ũguo no ngwendaga kuga ũhoro wa wĩra mũnene ũrutĩtwo nĩ mũtumia ũyũ aigakinya hau matukũ mau make marakinyĩra hau ũguo njoke njuge no ndĩgĩa na kahinda kangĩ hihi ga gũkĩmũcokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ akorwo kũrĩ andũ mwatuonetie wendo nĩ tũmonete na niĩ no ndute wĩra ũcio njuge nĩ nyonete andũ mena wendo mũnene mũno andũ a itũũra arata kuma na kũu Mombatha akuma Nairobi akuma na kũ njuge nĩ andũ matuonetie wendo mũnene mũno njoke njuge ona ciana ici nacio nĩ mendete maitũ wao mũno tondũ ta rĩu mwana ũmwe wĩ haha tarũgama rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ Amerika mũthenya wa nĩ Jumatatũ ndamwĩrire tũtikwarĩrĩria
kana nĩ ũkũheo rũtha kana nĩkĩ nĩ tũkwenda ũgakorwo wĩ mũciĩ mũthenya wa Jumaa wa Friday tũkĩhurũkia maitũ guo ũrĩa ũgũka ũrĩa ũgwĩka niĩ tũtikwarĩria ũcio no nĩ wĩra waku wĩkĩte ũmenye wathĩki nĩ igai maitũ nĩ wathĩkire na rĩu nĩ ũkire kũhe maitũ guo gĩtĩo kĩa mũthia Ngai arothiĩ na mbere kũmũrathima mũrĩ inyuothe ke ndige kwaria mũno nginya hau master of ceremony na tukiwe Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũmenyera na kũmũrathima Ngai akũrathima mũno anko hena ngari muona ndabuatwo harĩa ĩngĩ nĩ andũ a security na nĩ tũkũria mwene ngari KBT RAV4 tafadhali tokorwo ngari yaku nĩ rutirwo mabura na ndũramenya ũrĩ o haha na nĩguo wĩtirwo kana side mirror nĩ ithire na akorwo wĩna guoya no tũkũnengere mũjeci ũmwe mũthiĩ nake mwene KBT haha hena gathĩna ke ngari-inĩ ĩyo haya asiseme hatukumwambi wakati wa obi ukifika aseme hatukusema leo Rebecca Kamande gũkũ Rebecca Kamande ekwaria handũ-inĩ ha thoni kana in-laws nĩguo ndona handĩkĩtwo thĩinĩ wa program Rebecca Kamande mara ya kwanza wakorwe gũkũ okay nĩ mwana agĩkorwo ndakĩrĩ kuo rĩ rũgũrũ ekua rũgũrũ rũgũrũ no kwaria handũ-inĩ harĩ rĩ arata a Njoki ũguo rũgamo rĩngĩ na magũrũ maku ũke haha na tondũ ituma mwĩ ndũgũ nene bibibio na mam ndũgũ ĩrarĩ nene mũno wahota kwaria haha warie ũtũhe na njĩra nguhĩ nĩguo karibu sana ũkorore kameme uko ni kwa Inoro Isene na wake uroka rĩngĩ mũrega tũkumia Yesu Kristo mũrega rĩngĩ ngĩaria handũ-inĩ harata a maitũ witũ ũyũ ũkomete haha maitũ witũ arĩ na arata aingĩ mũno a itũra a kanitha no na kũndũ kũraihu nĩ tondũ nĩ mũndũ ũreĩtagĩra andũ na kanua gake nĩ tondũ ndangĩrendire mwati wa kwaria mũtigane arenda gũtiga atĩtĩrithia maũndũ make mothe ũrĩa arenda gũkwĩra na ndangĩretĩkire ũtige kĩndũ gũkũ ona kũngĩthiĩ takabage kũrĩa worĩe ũguo tũngĩtua kwaria ũhoro wa arata ake arata nĩ aingĩ mũno na arĩa arata aingĩ mũno arĩa atiga na amatiga na maithori tondu akorwo harĩ mũndũ rataraga andũ na atumia a wendi mwega nĩ maitũ witũ ũkomete haha no tũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ nĩ tũramwendete mũno nake Ngai aramwenda kĩ tũkumie Yesu Kristo nĩ ahũrĩrwo karũhĩ ni very obedient nĩ eka wega biũ ũrĩa erwo nĩ MC na ngwĩciria ona akorwo ndikũĩ wega wakorwo ndwarĩ mwarimũ na akawa ndagĩtarĩ ne ndingĩhĩtia mwarimũ nĩ makoo marĩ sawa mũno haya itanaingĩra kũrĩ arata na andũ a kanitha na andũ a kĩrĩa na andũ a thirikari nĩ nyonire thirikari nĩ kinyire gatene nĩ ngwenda gwĩta one of the daughters a mũciĩ ũyũ kana mwana ũmwe wa Njoki oke arie ciugo igĩrĩ ithatũ na ũrĩa ngwĩta nĩ ũrĩa wĩrutanĩirie mũno tondũ umĩte kũraihu rĩu nĩ ũgũka kwaria handũ arĩa angĩ Monica Wairimũ rĩ we nĩ ũkwaria kwa niaba ya citagwo sibling I will also request that you be brief enough Yesu nene waku uroka rĩngĩ niĩ tene ndarĩ wa Gathoreki no rĩu ndacokire ngĩthiĩ kũraihu ngiuma no ngĩtũragia kĩndũ thĩinĩ wakwa kiumanĩte na Gathoreki rĩu koguo ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ niĩ ndikoragwo gũkũ mahinda maingĩ na ndikoragwo kuo na nĩ maũndũ maingĩ mathiĩte mũno na thĩinĩ wa mũciĩ witũ na hĩndĩ ciothe ndoka nĩ ngoraga kanitha wa Gathoreki gũkũ
koguo ngamucokeria ngatho muno ni undu wa uguo mwikaga na ni undu wa uguo mwikite ni ngwirutira mwaka uyu utanathira ni ngumugurira drum set ya kwaya tondu kwaya ni ingenagia muno riria iraina riu koguo ni ngugeria muno ndeithiririo ni ya my sister na brother at least twirutire ni wira uria murutaga riu koguo ithu ni tukenaga ni undu wanyu ni undu wa kwirutira kwanyu tondu na twikuraihu na tutari kuo ni mutunyitagirira riu koguo ingimuhoya muthi na mbere na Ngai amurathime. Andu a kanitha ni mangirahura karuhi kamatamata kidogo ini ria mwico renda ukite Kamahoha ndi na bata wa guthii kanitha ndathiite kanitha wa Kamahoha Catholic na hindi yo nderi Paris ni Kamahoha niguo no thaa ici ndiri guiuka Kamahoha ndi na bata wa guthii kanitha ingithii Kahaini Catholic niguo no murathi na mbere wega i mambo iko sawa wihurire ikaruhi riu nitugwita murata wa family na gwita mundu umite Mombatha mundu ukite ndu wa murata wake ugwitwo Kihara na waigo ndagweta Kihara ukamenya ndagweta jesi yothe ya Mombatha na maikaraga Mombatha twi timu nene muno family ya mucio ni mwikaraga Mombatha. John manager ugwetagwo manager manager ini mwana manager wako maijero Kihara ni undu wa wisdom muthikiriria wisdom. Karibu John. Thank you muno MC mwathani agocwo hamaritwa njitagwo Kimani wa Njoroge. Kimani wa Njoroge ni mwithagwa mbari ya Karanja marika mere maathani rika ria Mwangi ngaciarwo ni Maina tukite ni muthuri ugwitwo Kihara tondu ni tukoragwo tukinyitanira nake kuria Mombatha thiini wa kiama na ni muthuri wa official ofisini no ni tondu wa maundu meri matatu maringaine athuri ni tukiria nini no ni turagiwa guka turi aingi ni gukorwo migithi ni miyuru gutire bathi no turauga aria mekuhota kwambata ni mekwambata nigetha tuke tuhurukie mathi nyina wa Kihara twi hamwe koguo wa mbere ni kuheana pole ciakwa na cia officials akiama kuga mwitikire uguo guthiete no guo thakame gitigana iruo no igwa nginya muru wa nyina ni auga no ru no twitikirire ni tondu gutire no ndungi ithwe ni ithwe tukumukora tuyo gucoka koguo twiyumiririe tugie na kahinda kega ga kuhoya na ga kwira Ngai omiririe ngoro cianyu koguo nie ndikwenda kwaria na maundu maingi nguga athuri aria tukite aria makinyite ithaa riri Mr. Kafango athuri aria Mombatha tumite Mombatha marugame sipo kwina athuri tugukinyite igana ona mo marahura thimu mena guku magiuka athuri acio muthuri ucio ni tungirendire kumunyitirira muno no ni tondu wa mibango gwe rathire na ihenya koguo athuri matinahota kwambata no aria megugikinya ni tukiugite ni pole koguo tukuga na macio manini Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na thii na mbere kumumiriria. Thanks so much. Nyambe nyingine mwana Judy Wanjiru nake nayo kile murata. Judy Wanjiru wako na marafiki pia na wametoka sehemu mbalimbali nchini. Kwa hivyo wengine hawaelewi Kikuyu, wanaelewa Kiingereza, Kimombo na Kiswahili. Patrick Dobi, tafadhali simama popote ulipo. Patrick Dobi, karibu sana. Leo utaongea hapa kwa niaba ya marafiki wa Judy. Na utume salamu kule kwenu nyumbani. Tuko kwenye TV live, unaweza tuma salamu. Radio Jambo. Jo. Patrick, karibu sana. Thank you for coming. Habari zenu wote. Majina naitwa Patrick Ndomi vile wamesema. Tumekuja kumshikilia Madam Judy. Tumesema pole kwake kwa kumpoteza mama mzazi. Maana ndiye alikuwa amebaki katika boma hii. Lakini tunatumainia kuna mandugu pia watakuwa pamoja. Na muombee hii familia. Asanteni. Patrick ni kijana ama mzee kijana mwenye maneno mafupi.
hajazoea kuongea sana mbele ya watu kama mimi. Sasa ndio maana kidogo hata anarudi kukaa haraka sana. Kanisa la Holy Family Kiembeni, mahali Mr. Kihara, Baba Joy na Mama Joy wanashiriki. Ambapo najua pia huko wao ni members wa CMA na CWA. Wamewakilishwa vizuri kabisa. Nitakaribisha mnenaji wao ama mwakilishi wa kanisa, Madam Veronica Mugai, ukuje kwa niaba ya kanisa na pia utatujulisha kwa wenzako. Na Mungu awabariki sana na asanteni kwa kufika. Tunaelewa vyenye John amesema ni ukweli. Usafiri ulikuwa katika hali nyingine tata sana. Karibu sana. Muriaga inyuothe tumukumia Yesu Kristo. Yesu nena wakuroka. Kwa niaba ya wale wengi ambao najua wako Mombasa na wengine hatuelewi Kikuyu, ningeomba mniruhusu nyumbani tuongee na Kiswahili. Kwa majina naitwa Veronica Mungai, na nikiwa katika boma hii naweza ongea kama kofia mbili nimevaa. Kofia kwanza ni kwa ya Mr. Kihara na bibi yake. Sisi ni wazazi wake wa ndoa. Tukiwa na bwanangu Patrick, naomba tu salimie watu. Asante. Tunaweza sema sisi ni wazazi wa Kihara na Luce. Na kofia hiyo ingine naweza ongea kwa niaba ya church, kwa maana kanisa letu ni kubwa na linawakilishwa vizuri sana na watu ambao wametoka huko. Naweza sema Kihara na bibi yake ni kiungo kikubwa sana katika kanisa. Kanisa yetu ya Catholic ni watu ambao wanajitoa sana. Kitu ya kwanza ni waombaji. Kitu ya pili ni wakarimu. Ni wakarimu sana kwa kanisa, ni wakarimu sana kwa mijengo na maendeleo ya kanisa. Na ndio maana unaona nimeangalia nikaona mumetoa kwa mama. Kiona CWA vile mumekuwa na vile nilisikia kutoka siku ya kwanza, vile bwanangu amekuanga hapa kwa muda, nilifurahia na nikajua begu hiyo nzuri ya Luce na Kihara imetoka hapa. Kanisa Mr. Kihara na Luce imekuwa na nyinyi sana. Najua tulipopata hii habari ya kifo nyinyi mlikuja mara moja on Monday. Lakini Luce akajaribu kurudi tu Wednesday usiku ili achukue watoto. Tuesday usiku ili achukue watoto. Na naweza kukuambia kanisa ilisimama, kwa maana hiyo Wednesday tulikuwa maombi huko na tulikuwa wengi. Kiembeni wamesimama na nyinyi sana Catholic. Na najua ni kutoka Father, washirika wote wamesimama na hii familia. Mazishi imewekwa katika hali ambao watu wengi tunaona ni kujitolea. Lakini hivyo hivyo najua tuna watu wa Kiembeni ambao tumetoka hivyo. Tumetoka huko. Ningeomba wageni ambao tumetoka Mombasa, wa Kiembeni, na tena wageni wa Luce, na tena najua tutasimama, naomba tu tusimame ili tusalimie watu, hasa ili watu tusalimie watu wageni wa Kiembeni. Mr. Martin nawaona Kiembeni, wageni na pia wale wengine, asanteni sana. Sisi tutawaambia hivi kama kanisa Mr. Kihara, wewe si yatima. Wewe ni CMA member na very strong. Luce ni mashirika mawili, St. Anna na Monica. Kwa hivyo nyinyi si yatima. Shikilieni imani yenu. Ni lazima nyumba ibaki mtu mmoja ambaye anaombea familia. Mama ameenda. Na tunasema mama ameenda salama. Na watoto wake wataishi na wajukuu. Mungu atapatia miaka mirefu ili mfurahie mama. Ili nitawaomba, kwa maana familia yenu najua ni familia mnasikizana mkiongeleshwa. Wasimamisheni na maombi. Mimi najua Luce ni muombaji sana. Kihara najua imani yako ni kubwa. Tunawafariji. Kuweni na imani ya Yesu na mjue tunawapenda. Mama amempumzika tu. Tunaambiwa wale wametangulia watafufuliwa wa kwanza.
sote tutakutana na Bwana, na ni vizuri kuamini na kukubali. Lakini wale wamepumzika hawajakufa, kwa maana wamepumzika kwa imani. Kwa hivyo Mr. Kihal, usikie umefarijiwa na tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Thank you so much, our mom Veronica Mungai. Wakati nikimaliza upande wa maongezi kana mĩario ya family na arata, nituguthie mwena-inĩ wa thirikari, na nĩngwenda njuge kwamba mũndũ wothe wĩ gũkũ ũmenye kwa ũmũthĩ kwanja mbeũ ĩno nini mumenye we are celebrating the life of Mama Njoki, because she has lived the fullness of her life. Kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ mĩaka 70 na iciria kuongerera nĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo. It is a challenge to us the young people tumenye kana tũkinya mĩaka ĩno, na kũraringana na very many factors, kando na mahoya na ki. There are so many factors that can make us to reach this age or not. Ngeje na ya mbere nĩ gũthiĩ barabara ũrĩa ũrenda, no ũgũthwo nĩ ngari kana ũgũthe ngari ĩngĩ kana wĩke mũtino. Be careful on our roads. Kwĩna mbura ta thaa ici, kwĩna mbura nyingĩ mũno, tiga kwenda gũtuĩka njamba na chuja wa kũgerera harĩa ngari ti thamaki, ngari ndĩ gũtubĩra. Tiga kũingĩra maria-inĩ tiga ũinamĩrio na motoka wako, otherwise ni ũkwaga gũkinyia mĩaka ĩrĩkũ. Pastor Ezekiel anasema ukijaribu kung'ang'ana na nature kitakuramba. Mũthuri wa itũra gũkũ nĩ gwa thirikari rĩu. Mũthuri wa itũra ciama nĩ nyumba 10 rĩa mbere rĩa kerĩ kĩharano ciama nĩ nyumba 10. Mũthuri wa itũra akorwo ndarĩ kuo itekũrũga in protocol, haha nĩho nginya MC ohagĩrwo nĩ ũndũ wa gwĩka mehia. Gĩthirikari ũngĩthaka no wohwo. Mũthuri wa itũra ndarĩ kuo, sub chief wĩ gũkũ. Oh yes, uha nginya no heo kĩheo thutha wa igongona rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũbuatĩrĩra protocol, because the sub chief nĩ egũkaribisha chifu. Karibu sana. Murega tukumia Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wangui wa Maiko, senior assistant chief wa itũra rĩgwĩtwo Kamauha. Gũkũ tũrĩ nĩ itũra rĩa Kaharati sublocation, no niĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na irathimo cia Ngai ngĩtungata Kamauha sublocation, na ndirĩ wika, tũrĩ na mũnene witũ na ndĩreciria no ekũneana rambirambi cia mũnene ũngĩ tũgũtanyagana na ũkorwo no agũgĩũka. Njuge nĩ pole kũrĩ family, nĩ gũtigwo nĩ maitũ, nĩ mũtumia njũĩ, twanatwarana karũgendo, ona ciana ciake no andũ twanagĩteithania mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa mũhuro wa riũa, otwetereire gwagĩthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Poleni sana, ndingĩkĩaria mũno, mũndũ arĩ na mũnene wake ndaragia mũno, ona niĩ ndahota gũkĩheo marũa, o toguo MC ũrakiuga. So karibu chief. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Athuri thai rĩngĩ thai rĩa gatatũ, niĩ ũguo nĩguo njikaraga, ndĩ mũthuri mũkristiano, na ũguo ngĩ mwakĩigua twakiuga. Njĩtagwo Mwangi wa Nduati, toguo igua madamu akĩgweta. Assistant chief wa gũkũ nĩ egũthiĩte gĩthomo, kana nĩ akoretwo agĩthoma, nĩkĩo atarĩ gũkũ, na nĩ atũrehete blessings gũkorwo tũkĩrĩ gũkũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, rĩrĩa ndandĩkirwo mwaka wa 2003 ndĩ assistant chief, ndakorire mũthuri twamwĩta wa Kamau, kata ũguo wa Kamau, arĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ, na nĩ arĩ mũthuri wa goro arĩa twetĩkĩtie rĩu ndakora ndatonya. No kĩrĩa gĩatũmire nyende wa Kamau rĩ, my father na mũthuri ũgwĩtwo Gacerũ brother yake marĩ ndũgũ njĩragwo nĩ mwarimũ Thomas athiĩ ku, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩire kĩndũ ũrĩa ũngĩ atarĩ ho. Na nĩ ndirikana ndĩ mwana rĩmwe maikara nyũmba ĩmwe Nairobi itarikana nĩ kũ, na tũkĩhingĩra rĩmwe na roko tũtamenya ũrĩa ciahingũragwo. So what I want to say,
muthuri mwene guku ndugu yakwa yakiambiriria hau na kwenda mucii uyu ndimendete muthuri wi haha nake uyu tarugama hanini tugonana nake hindi cio na umuthi wi muthaka muno tugonana nake hindi ciothe he tubiacara turutaga nake na tukiri ndugu no undu ri ngienda kuga ni atiriri advice yakwa kana kiugo kiri ngira family ni atiriri togu ithe wa Mwangi kwaritie mwendane aria matari no hoti mu mateithie kana aria matigitwo tondu gukiri andu matigitwo kihara muthi ogu mukoretwo mugika muthi na mbere tondu rugano ria ruramunyitanagia tiruo ruru na inyuĩ rĩu mwĩnyitithanie mumenyerere wendo ũcio muteithie ciana icio itigĩtwo mwa support nyuĩ mũrĩ athuri tondũ mũrĩ kĩrĩ athuri mwa support mũno aya ũhoro wa itũra naguo reke tuge atĩrĩrĩ tuteithie kana tũgĩe na mahoya mega kũrĩ family ĩno tondũ cũcũ witũ nĩ athiĩ kana mami witũ nĩ athiĩ na tũtikamuona rĩngĩ na ũrĩa wĩra ũrĩa turutĩire nĩ wĩra mũnene mũno koguo tũgĩsupport family ĩno na tũteithĩrĩrie kũmateithia ona meciria na no nĩ meciria marĩa mega katiguo andũ aitũ tũmateithie twĩke atĩ ndikwenda kwaria mũno no ingĩra family mũnyitane ũguo kamuti gaka ndona nĩ kamwe mũnyitane ta kamuti gaka na mũthi mũnyitanĩte na kiugo kĩu ndoiga muteithie acio matigĩtwo kwĩna ndikĩu kũrĩa andũ matigĩtwo kĩhara muteithie kĩrĩa ciana icio ũrĩa ũtathomete na ũrĩa ũrenda gũthoma mũmũnyitĩre wega mũno katiguo na ndarĩkia MC ndarĩkia makofi kwa chief rĩu harĩ jeci njĩthĩ tũcoke haha mĩaka-inĩ ĩno gwetha ndanakiuga no mũjeci mwĩthĩ wenda gũkinyia mĩaka ĩno gakiromu no nginya mũndũ apunguze kiromu na kanyamo kau kangĩ kahũthagĩrwo tondũ ndĩna mana wĩira wabio kwamba kanyamo kau gĩkahũthĩra wega ĩno mĩaka ndũngĩmĩona na maitho maku na aciari anyu nĩmamwendete mũno na nĩmamũthaithagĩra mũno kwĩ mwathani mũkinyie mĩaka ĩno. Every parent would love to see the grandchildren na no nginya ko wĩna mwĩrĩ mwega wa kũrera ciana na wa kũiga family ona niĩ korwo nĩ ngundaga kanyamũ kau ndingĩrĩ haha nĩ ona niĩ ingĩthũkĩte mũno no ndathikĩrĩirie ũrĩa cibu wa gwitũ anjĩrire kwamba kanyamũ kau ti kega. Haya MCA wa itũra rĩrĩ nĩ aigĩrĩte thĩinĩ ũrĩa na kũbia karedi no MCA ũcio athiĩ gwĩteithia kaira gĩkinyĩte rĩ gana ũyũ nĩ wega MCA wakinya ithaa rĩega karibu sana na no tũkũinĩra rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ no one of the grandchildren hena mũirĩtu ũgũtũinĩra rwĩmbo haha ũguo mũikare mwetereire rwĩmbo. Karibu MCA. Bwana sifiwe. Ngari cingĩhire mũno nĩ ngũkĩte tene ndatwarana hau ũguo. Wa mbere nĩ ngwenda kuga njĩtagwo James Karanja wa Kabera nĩ niĩ MCA wa wodi ĩno ya Kamaua. Ndakiuga njoke nĩgetha tũnyitanĩre na family kũhurũkia maitũ witũ na nĩ pole no mĩaka yake nĩ araikarĩte na ithuĩ twagĩrĩirwo kuga nĩ wega. Ndigũkĩenda gũkĩaria mũno na no ngwenda kũhutia o hanini ũhoro wa thirikari. Nĩ tũgeretie harĩa tũhotete kuma mwanjokia gĩtĩ gĩkĩ na nĩ ngwenda kuga angĩkorwo nĩ mwena wa gĩthomo nĩ tũnyitĩrĩire mũno
ciana cia wodi ya Kamahwa. Ndĩraririkana Januari nĩtwamaheire milioni 1 cia ndĩ ciana 500. Rĩu nĩngwenda gũcokia ngatho tondũ gavana witũ Kang'ata ma MCA nĩ aramongereire aramahe milioni 2 na ciĩrĩ ndĩ turenda tuciheane December nigetha ciana igicoka thukuru ikorwo ciina kanyamu kuma gwĩ county government, na turakiuga aria twatigiria ndĩ nio tukwamba kuhe tondũ twahete aciangĩ twarikia twanjie gucokerithia na 1 million adi kogo tukuhe angĩ 500 tucoke boarding tumahe 500 na university na college tumahe 500. Uria mungindeithia ni kumenya mwana ucio tukoretwo tugiteithia tumuteithio ringi nigetha kioneki giake gioke kiagirite. Uhoro wa barabara ni tuthondekete tondu tamu wengi ni ndirathondekire barabara kilomita 10. Hingo ĩno ya Kang'ata ni araheire kilomita 10. Aria maimite ha Thara ni monire ni tuthondekete Thara tugathondeka Shiranga tugathii uguo turathondeka ha reli, na riu ni tuhetwo kilomita 10 iria tuguthie tuthondekete. Guku ni njui ha season chief he gacira ke hau gategathondeke na kangĩ ke hau ni tukuona uria twathondeka ni tuguthondeka na nigetha guthie kwagirite. National government yathondeka hanini na ithuĩ tugathondeka hanini tondu ni muingi witu turageria guteithiriria. Uhoro wa kandi iria turaheanire ni twaheanire mwaka ucio ũngĩ 400 na riu ni turongereire iroka 600 iria tukuheane ikanjia kuruta wira Januari 1. Koguo mundu wothe wi haha na ni turamuheire kandi ya Kang'ata Care rigututeithia uhoro wa thibitari na ni na maundu maingi maratuteithia. Koguo uhoro ucio ni wega uroretwo na ukite wega. Uhoro wa mai gavana ni aratuheirio MCA milioni 1 iria haria tutekirite miberethi tuguthie twikirite. Guku kwina athuri makoragwo makirora matura angĩkorwo he handũ tutekirite miberethi ya rĩnji, miberethi iyo ĩkuo tondũ mbeca icio nĩ twaheirwo na irethwo mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra ũcio na nĩ agũrĩte miberethi iyo. Koguo ngwenda niĩ gũkinyia o hau, ndikwenda kwaria mũno igũrũ rĩ maũndũ maingĩ, no andũ aitũ no ndĩraririkania andũ bũrũri ũyũ wĩna andũ marenda kũiya andũ mũno. Ũkahũrĩrwo thimũ ukerwo atĩ anga mwane thibitari nĩ ainĩka magũrũ tũma mbeca. Ndimenyaga kũrĩa marutaga namba cia andũ arĩa mena ciana. Ũkaigua mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ nĩ akwĩra nĩ tũrandĩkana county government matereba tũma ngiri cigana ũna nigetha wĩkĩrwo register-inĩ. Ũngĩona thimũ ĩrakũhũrĩra teyo umenye nĩ ya mũkora na ndũgetĩkĩre andũ aitũ tondũ nĩ wega andũ aitũ tumahe uhoro wa ma. Ũkona ũngĩ hena angĩ morũraga gũkũ na nduthi magĩũkaga atĩ mararora nyũmba. Thiĩ Mũrang'a kana Keno ũrĩhĩre nyamũ iria ciagĩrĩire cia gwaka tondu wahe ũcio mbeca onake no mũkora. Koguo mũmenyerere mũno rĩrĩa mũreka maũndũ maya mangĩ, mũmenyerere mũno. Koguo ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda tũthio kahora. Angĩkorwo hena ũndũ tũngĩenda kũnyitanĩra ngahũrĩrwo thimũ tukanyitanĩra na tukaruta wĩra na atongoria othe a Kamahwa. Tutikahane angĩ mararĩ na haha Mĩrũ nĩ mũrathikĩrĩirie andũ aitũ. Rekei tũnyitane tũteithie mwananchi tondũ nĩkĩo twĩho. Ngai akĩmũrathime amwĩke wega. Nĩ ngenete mũno na nĩ ndakenirie andũ aitũ ona nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ona hingo ĩyo kwahanĩte ta kũngĩnyitana mũkĩnyitĩrĩra andũ aitũ. Nĩ ngũmũrutĩra wĩra
nĩ ngũgeria mũno nyone harĩa ndahota nĩ ndeka. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndacokia ngatho MC nĩ tondũ wa gũkĩhe ihinda rĩu, nĩ kũrĩa rĩu ndakĩgera na gũkũ ngĩonaga acirika akwa, nĩkĩo ndacererwo hanini. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. MC nĩ ahũrĩrwo karohe kega. Nĩ ngwenda itaneta CWA cia redio wao Ruse Wanjiru, hena mũthuri ũgwĩtwo Kamande. Kamande anakorwo gũkũ mũteti. Kamande nĩ gũkũhe ndagĩka itakĩrĩte 2.5 tafadhali, tondũ ithaa rĩakwa rĩu ona nĩ rĩtanjia kũingĩra ithaa rĩa kanitha. Karibu sana. Mũrĩega inyuothe. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Kamande wa Mwangi wa Mbũkũ, na ndĩ gũkũ ndĩ o mũciĩ. Ndogakwĩra family ona kwa njũkĩte hĩndĩ ĩngĩ poleni. Gũkũ ndĩ ndagota ndĩ mũciĩ, tondũ mwanake ũcio kana mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩhara tũranĩte nake mũciĩ ũmwe. Karĩa kanini mũciĩ ũcio nĩwe woire, nake nĩwe mũnini gũkũ, na tũgĩkĩgĩa ndũgũ nake. Igũrũ wa ũguo mũthuri gwĩtwo ithe wa Mwangi ndĩmwĩtaga baba mũkũrũ. Kahinda karai tondũ mũrata witũ katiguo na tũkĩrĩ ndũgũ, na inyuothe mũkĩrĩ ndũgũ. Ndakuga atĩrĩrĩ, poleni. Kĩrĩa ngĩenda kũgweta kaũndũ kanini mũno MC. He mũini ũinaga rwĩmbo agĩtema akiugaga atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ rĩ kaũta gĩkiuma gaka kamwe kũigagĩrwo kĩ? Kũigagĩrwo mbu. Nakuo gũkũ mũciĩ ũyũ rĩ gũtigĩkaga kamwe kagĩka atĩa? Na watigwo agĩkorwo no ũigagĩrwo mbu wĩkage atĩa? Ũgathikĩrĩria mbu cia andũ ũtegwĩka kĩndũ gĩtagwo mũthutũka, tondũ othe mũndũ aigagwo muoyo nĩ tondũ wa rũciũ kaũndũ kangĩũka ũteithie hau ũrĩ. Nĩ njokagia ngatho nĩ gũkaga muona nĩ mwaheire mĩaka 10 na ngĩcabu wega na njĩra Ngai nĩ wega. Ngai amũrathimage. Ũmũthĩ twĩ haha tũre maitũ kwa heri. Mũthenya maitũ ahurũkire, thimũ ndahũrirwo kĩroko my brother, itekũrĩa marĩgu, ngĩhanyũka na tũgĩcemania haha na mũthuri gwĩtwo Sami Njoroge. Tũkĩmũtwara hau mũgĩrire na tũkiuga nĩ twaruta wĩra tũngĩagĩrĩtwo kwagĩrĩire gwĩka atĩa? Kũruta. Kwa kĩrĩa ingĩhoya tondũ mũbera nĩ akinya ndikora kwaria mũno, no njũririe ũguo tũhana tũikare guo. Na kamũndũ gwĩtwo MCA yeye ndigũkũhitha Jestingenu. Jestinge tũrĩa tũkũigua kĩbande nĩ ciringi 1,000 tũtirĩ yake. Rĩrĩa tũkũigua nĩ gĩcati ũga ciringi 2,000 tũtirĩ yake. Tũtirĩ yakenu na no twĩricũkwo. Kata ũguo niĩ ndigona kwaria tondũ ndikĩrĩ mũteti mũno, ndatuĩkire mwarĩrithia wa ng'o na no ndĩgĩũka Ngai akĩenda. Ngai amũrathime. MC thank you mũno na tongoria wega. Rĩu twatigia kũingĩra mwena wa kanitha, tũkwenja na Ruse Wanjiru. Twarĩkia Ruse Wanjiru tũthiĩ harĩ ciamani wa kanitha, tũthiĩ tũingĩte gwĩ father tondũ father nĩ agĩkinya. CWA cia ready, tafadhali karibu sana ũtuĩre meli. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ wega. Hamarĩtwo nĩ Ruse Wanjiru wa mũthuri wĩtagwo Peter Mũrĩgĩ, na ndĩkĩrĩ ndungata ya mbere ya atumia aya a Thara Local Church a CWA. Tikwaria mĩario mĩingĩ mũno ĩgiĩ maitũ ũyũ no tondũ nĩ yarĩtie. Kwĩragwo ciĩko nĩ ciaragia mũno kũrĩ kĩ? Kũrĩ ciugo. Ciĩko cia mũtumia ũyũ ikoretwo cirĩ ciĩko njega kuma rĩrĩa ndamũmenyire na rĩrĩa tũrĩ kanitha-inĩ gwitũ. Rĩrĩa ndire kũingĩra kĩama gĩa CWA nĩ okire akĩngora na akĩnjĩra maitũ nĩ ndĩrenda tũkoragwo twĩ hamwe rũru-inĩ rũrũ. Kĩnjũria tũkinya makinya marĩkũ. Nĩ ndakĩmũtarĩirie ũrĩa wothe twĩkaga na akĩnjĩra ndĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ tũgĩthiĩte rũgendo rwega mũno hamwe nake ihinda rĩrĩa arakoragwo arĩ na ũgima wa mwĩrĩ, na tugathiĩ kũrĩa tuthiaga mahoya ma mĩaki mĩciĩ-inĩ hamwe nake,
na tukahoya tukanyitera hamwe nake na icokire akigĩa na thĩna wa mwĩrĩ ũrĩa watũmire aga gũcoka kũrũmanagira hamwe na ithuĩ na tũgoka gũkũ mũciĩ tũganyitane hamwe nake nĩ tondũ aremwo nĩ gũtwarana na ithuĩ nĩ twamũheire rũtha tukiuga he mĩaka ĩkinyaga tukahe akũrũ aitũ rũtha agĩkĩingĩra stage-inĩ ĩyo tukĩmũhe rũtha akĩhurũka tukĩmũhurũkia nginya maruta ona tukĩmũhurũkia maũndũ mothe koguo handũ-inĩ ha maũndũ macio mothe ma kanitha kana ma CWA tukoretwo tũkũmĩrutĩra ta ũmwe witũ ta ũtonga ũmwe witũ wa thĩinĩ wa CWA nĩ aragĩkoragwo hĩndĩ ĩyo tũtamũhete rũtha maruta-inĩ nĩ arutaga me mothe ndakoragwo na thĩna ona mathirĩ mothe tũngiuga twanathiĩ kũndũ akaga gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ koguo nĩ twaigua na ithuĩ tũrĩirwo ta bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũmwe tũrokaga kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa twoka agatũhe ciugo njega mũno makĩria ngaigua akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndi ũndũ ũngĩ njetereire oro mwathani na niĩ hau ndingiuma kĩama-inĩ gĩa CWA ndikauma na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũno na ũhoro wa rũthario akanjĩra ũguo na maitũ menye nĩguo rĩ rũrũ rwakwa aratũraga na rũthario kũ ngingo koguo na hĩndĩ ĩrĩa ndĩroririe Lucy wa kĩhara kana indo cia maitũ ciehota rũthario aranjĩra rũthario rwake rwĩ ngingo na aratwarirwo mũcari na rũthario rũrĩkũ koguo nĩ njũĩ nĩ mũtumia mwĩtĩkia na hau athiĩte ona ithuĩ no twende gũgakinya ho thuru na ciĩko njega koguo tũmũtũkie na nĩ ngũkiuga nĩ ũndũ wa ciana ciake onao nĩ aira atĩ nĩ tũkoretwo hamwe na maitũ wao manoka magatũkorwo na matarĩ gũkũ twĩ haha nĩ tondũ nĩ tũramwendete koguo na ithuĩ CWA mũreke tũtũkie mũkũrũ ũyũ maitũ ũyũ ũhoro ũcio ona wa gũtarana ona akwĩra ciugo njega cia mwĩhoko niĩ ngũkinya hau na njuge Yesu nene wake oroka. Thank you. Nidahoya rutha gwĩ father as he prepares hau ũguo mena sister derwo and mũkĩmuma na tribute ya rwĩmbo mũkĩmuina rwĩmbo rũu ũguo. After that, I'm going to hand over the microphone to the chairperson of the local church, Mr. John Muchoya, getha nake akĩingĩrie kwaya na kanitha. So, Ansi, if you are ready, tafadhali, ona ihenya. Shiro no tũgwethera handũ nĩ ũndũ wa ithole rĩhana nĩ tũgwethera handũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya mũgemu mũno na ũguo nĩguo tũngĩenda kuona igũrũ rĩa our sister. Ndingĩenda kuongerera maũndũ maingĩ nĩ tondũ Mr. Njoki ũrĩa twĩtainwo mũno nĩ aheana rũgano na nĩ ndũraga ndĩmwĩraga na kaĩ nĩ ũhoro mwega nĩ wagĩirwo nĩ mũkũrũ tondũ ũngĩakĩhikire kũu nĩ ngĩakĩgĩire mũthuri. Rĩu koguo rũgano rũu aheana nĩ ahete na ngoka haha ngaheo nĩ my sister. Na my sister tũrarĩ ndũgũ ndĩramwĩtaga Njoki witũ nake akanjĩta maitũ witũ. Na he ihinda twokire gũkũ na nĩ twagĩire na ihinda rĩega na atumia angĩ amwe matirĩ haha no nĩ kũrĩ marĩ haha. Na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩarĩria ona arĩa twĩtainwo kũrĩ ciugo irĩ Psalms 139 ciugĩte atĩ matukũ maitũ nĩ matare na ihinda rĩrĩa twokire thĩ ĩno Ngai nĩ atarire mahinda maitũ na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩrarĩ rĩega rĩa mũrata witũ. Tũgacoka tũkerwo atĩ maũndũ mothe Ngai witũ agĩka ekaga kwa wega kũrĩ arĩa mamwendete na arĩa etĩte na rĩtana rĩake. Koguo nĩ tũmĩrĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ nĩ tũmenyaga kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo nĩ tũrakenera ũhoro ũcio. Ihinda rĩrĩa twokire atwĩtaga twana twa Ngai na nĩ tũreranire atĩrĩrĩ kiugo kĩu kĩoimire kanua gake gĩtiarĩ gĩa tũhũ. Na rĩu no ingĩenda twana tũmwe twa Ngai tũrĩa twĩ haha nĩ njũĩ tũtirĩ haha ithuothe no arĩa twokire gũkũ na maita nĩona nĩ ariganĩirwo ũrĩa anjĩtaga tondũ akoragwo akĩnjĩta maitũ witũ. Mũthenya ũcio atwĩtaga twana twa Ngai. Twana twa Ngai no nyende mũke haha nĩgetha tũinĩre mũrata witũ rwĩmbo rwa mũthia na nĩ tondũ nĩ tũkenete nĩ tũĩ atĩ in all things God does good to those that love him
and those that he has called according to his purpose. Tuthomaga ndeto cia igũrũ, mũciĩ wa Meru na rĩa kũre. Oma Ngai nĩoigĩte atĩ matu-inĩ nĩ gũthaka. Kaĩ matu-inĩ nĩ gũthaka atĩa, mũciĩ wa Meru na rĩa kũre. Kĩhurũko kĩa arĩa anogu, kaĩ matu-inĩ nĩ gũthaka. Igua araika nĩ maraina na mĩgambo mĩega takĩ, ngoro ciao icanjamũkĩte mũrĩmo wa rũĩ rwa muoyo. Gũtirĩ kĩeha na maithori, gũtirĩ kũngĩ kwega gwa gũthiĩ. Ũkengi wa Ngai warĩte, kaĩ matu-inĩ nĩ gũthaka. Maĩ ma muoyo mathereraga, ũrĩa kũnyua nĩ ekwohorwo. Mĩnyororo yothe ya mehia na thakame ya gatũrũme, ũrirũ wothe wa igũrũ, ũthaka na ikeno ciakuo. Ngai akumio ciothe nĩ citũ, tũmũgoce gatũrũme. Ndakuona kuo niĩ nĩ ngagoca, ndakuona kuo no ngagoca. Thirĩ wakwa wothe wa mehia, gatũrũme nĩ arĩhĩte. Kaĩ matu-inĩ nĩ gũthaka atĩa, mũciĩ wa Meru na rĩa kũre. Kĩhurũko kĩa arĩa aneru, kaĩ matu-inĩ nĩ gũthaka. Kaĩ matu-inĩ nĩ gũthaka atĩa, mũciĩ wa Meru na rĩa kũre. Kĩhurũko kĩa arĩa anogu, kaĩ matu-inĩ nĩ gũthaka. Amen. Asanteni sana, nĩ thengiũ mũno. Rĩu nĩ tũraingĩra kahinda-inĩ ka mitha theru, na nĩ tũkũria kwamba kahinda ga kĩrĩa gakinya. Kahinda ka mitha kanjia, tũrĩ Akristiano, na akorwo ndũrĩ Mũkristiano, twĩtĩkĩre ũmũthĩ igongona rĩatongorio rĩa Kristiano na Akristiano a kanitha wa Gathoreki, tũrũmĩrĩre mũtaratara wao na tũgerie mũno ku obey the rules na kũhe nginya Ngai gĩtĩo. Tũkĩanjia mitha, ngũbia cigwo thĩ, thimũ yaku ndĩgakĩnegene mũno tafadhali, geria mũno ũrĩa ũkũmenyihia rwĩmbo rũu, na ũngĩkorwo hena maũndũ mangĩ ũrakĩenda gũgĩka. Ũngĩkorwo hena biacara nyingĩ mũno cigũtũma ũtinde ũkĩmove, nĩ wega wĩikare na harĩa thutha. Tũtiendaga movement nyingĩ mũno igongona rĩa mitha rĩrathiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũno, karibuni sana tena. Tugire mũndũ kwenda gwĩteithia, tũkũgera haha ũguo, na ndora mũndũ wa keyboard nĩoka. Nĩũkũgeria ũthiũrũrũke ũguo, tuonane hau thutha, ũthiũrũrũke ũguo, tuonane hau thutha, na angĩorora hau ũguo hena mĩciĩ neighboring hau ũguo. Ngai amũrathime mũno. Karibu sana Father William. Kwaya, tuongozeni kwenye wimbo wa kuingia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wendo wa Ngai Ithe witũ na wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na ũkirĩrĩria wa Muoyo Mũtheru ũroikara na inyuĩ kahinda-inĩ gaka ga kĩeha. Otoguo aria aingĩ maugĩte tũkire mũciĩ ũyũ wa njamba nene ya wĩtĩkia Eliketa Njoki nĩ ũndũ wa kũmumagaria nĩ tondũ ithuothe njĩra no ĩno. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie arĩa moĩ Ngai atĩ arĩa mathiaga mbere itũ nĩ gĩcunjĩ gitũ, na nĩ wega ona kĩrĩa mauma gũkũ thĩ tũkamaumagaria na mahoya tũkamatega kwĩ Ngai nĩgetha Ngai ũcio mwega na wetha agatuĩka wa kũmaiguĩra tha na kũmamũkĩra tondũ gũtirĩ mũndũ mwega mbere ya Ngai. Koguo tũtege mũrata ũyũ witũ Mũkristo njamba, na ndirauga ũguo ngiuga kĩrĩa njũĩ kĩrĩa njĩrĩte we mwene, na tũtege nyũmba yake tondũ gũtirĩ mũndũ ũtigagwo nĩ nyina mũno makĩria atakoragwo ena ruo. Tũmatege nĩgetha momĩrĩrie na twĩtĩkĩre ithuothe hamwe nao tumagarie mũrata ũyũ witũ ti Njoki. No kahinda ona kega ga kwĩyũria thĩinĩ wa igongona ta rĩrĩ, Njoki nĩcio nĩ athiĩ na ithuĩ no tũgathiĩ, no tũkahobanĩrio tũhana atĩa. Rekei twĩrire mehia maitũ na tũrie Mwathani ahe Eliketa Njoki kĩhurũko gĩtathiraga. Twĩre Mwathani nĩtũĩ tũrĩ ehia, onake ararĩ mũhũthũ na njĩra ciake, amuohere mehia make na atuohere mehia maitũ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũraruta nĩ ũndũ wake. Nĩ ngumbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti yothe tondũ nĩ njĩhĩtie mũno kĩhoti yothe ũrotũiguĩra tha na atuohere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mende na mende. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩ ndakũrathima we Eliketa Njoki wa Ngigi na maĩ matheru makũririkana mũthenya wa ũbatithio waku, mũthenya ũrĩa mũthuure Paũlũ atũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, nĩ twathire mbĩrĩra-inĩ nake na tũkĩnyitana nake gĩkuũ-inĩ, nĩguo ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ akuũ nĩ ũkumio wa Ithe, ithuĩ na ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ angĩkorwo twĩyohanĩtie na Kristo na tũtuĩkĩte take, nĩ tũkariũka take hĩndĩ ya iriũkĩro. Nĩ tũhoe.
we mwathani twaguthaitha uthikiririe na wega mahoya maitu muno makiria nundu wa mundu uyu witu ti Njoki nigetha riria witikia witu thiini wa muruguo uria wariukire kuma kuri aria akuo kuongerereka utume mwihoko witu thiini wa kuriuka kuna kwa ndungata ciaku na muno makiria Eliketa umiririo na wikirwo hinya na turakuhoya uguo nundu wa mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga wathanaga hamwe nawe na muoyo mutheru Ngai magana-ini mothe ma miaka. Githomo kia mbere kirauma Aroma 5 kwambiria hau 3 ni guthoma ni undu nitui ati thina urehage kumiriria na kwa kumiriria gukarehe gwikindira na kwa gwikindira gukarehe kirigiriro na riri kirigiriro gitituraga ngoro ni undu Ngai ni atwitiriirie wendo wake ngoro-ini citu ahuthirite Roho Mutheru tondu o riria tutari na hinya Ngai ni akuire ni undu wa andu aria oru hindi iria Ngai onire yagiriire ni hinya mundu gukua ithenya ria mundu muthingu no hihi mundu no akue ithenya ria mundu mwega no riri Ngai ni onanitie uria atwendete ni undu o riria twari ehia Kristo ni atukuiriire. Ciugo cia Mwathani. Maya thaburi ya gucokerwo iraima thaburi 23 1 2 3 4 nginya 6 icokia Mwathani niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga Mwathani niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga tugerie kuina Mwathani niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga Mwathani niwe muriithi wakwa
kendo ingĩkĩaga Njaraga kondo kwenye kinduru akandwara ngurumo cia mae marĩa mahehu wega Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga aheaga ngoro yakwa hinya mwero akandongoria na njĩra cia ũthingu ta ũrĩa eranĩire mũrĩithi wakwa ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungura mũkuru wĩnduma numona ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩgũkorwo wĩ hamwe na niĩ yare waku na mũthigi waku nĩcio imenyagĩrĩra Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩo kĩnene mũno na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga wendo na ũtugi nĩcio igũtũra irom matukũ mothe ma muoyo wakwa na ngũtũra nyũmba ya Mwathani matukũ marĩa ngũtũra muoyo Mwathani nĩwe
Ũrĩa awa ekwenda nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe ũrorete Mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Haleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma Injili theru tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthuure Mathayo. Tũrathoma Injili ya mũthuure Mathayo 25 twambĩrĩrie mũraini wa 31. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩra arũmĩrĩri yake, na rĩrĩ, rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hĩndĩ ĩyo nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri, na ndũrĩrĩ ciothe nĩikonganio mbere yake. Nake nĩagaciamũrania o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri. Aige ng'ondu mwena wake wa ũrĩo na mbũri acige mwena wake wa ũmotho. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩakera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkani inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa, gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu, ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora, ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩmakamũcokeria mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩrĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Ningĩ nĩrĩ twakuonire wĩ mũgendi tũgĩkũrarĩrĩria gwitũ, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Na nĩrĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũgĩũka kũrĩ we? Nake mũthamaki nĩakamacokeria mere, ngũmwĩra atĩrĩ nama, o ta ũrĩa mwekire ũmwe wa ariũ awa, ona arĩa anyinyi mũno, maũndũ macio o ũguo nĩ niĩ mwekire. Hĩndĩ ĩyo nĩakera arĩa me mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, mũthiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga, ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio, ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũtindarĩrĩria kwanyu, ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na ndarĩ korokoro-inĩ na mũtiũke kũndora. Hĩndĩ ĩyo onao nĩmagacoka mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩrĩ twakuonire wĩ mũhũtu kana wĩ mũnyotu kana wĩ mũgendi kana wĩ njaga kana wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũtigũtungatĩre? Hĩndĩ ĩyo nĩagacokia mere, ngũmwĩra atĩrĩ nama, o ta ũrĩa mũtekire ũmwe wa acio anyinyi mũno maũndũ macio, o ũguo nĩ niĩ mũtekire. Nao andũ acio nĩmagathiĩ kũrĩa kũherithanagio tene na tene, no rĩrĩ, arĩa athingu nĩmagatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Ĩyo nĩyo Injili ya Mwathani.
Ngwĩciria nĩ kahinda kega tũthomerwo eulogy ya mũrata witũ ti Njoki. Joy. Joy Njoki tafadhali. Na nitafahamisha sababu ya time. Tutasoma tu ya Kikuyu peke yake. Nani asoma ya Kikuyu? Haya. Kikuyu inasomwa saa hii. Andres father nipe ruhusa nipeane ya Kiingereza. Wanaweza endelea? Sawa, wa Kiingereza pia akuje basi. Kujeni, nimewaombea ruhusa. Muriega rege. Kwa marita jeta John Kiplagat Wanja, the grandson wa Eliketa Njoki. Gumuthomera eulogy yake na Gikuyu. Rugano rwa mwedoneire Eliketa Njoki Ngigi. Guciaro mwedoneire aciarirwo itura-ini ria Kamauha location. Kamauha sublocation Nyati village mwaka-ini wa 1945. Aciarirwo ni aciari ake atigaire Mwangi Mburu na Alice Mwangi Nyororo. Maciaranirwo na atigaire Wanja Mburu na Hassan Mburu, James Ngigi, Wanja Mburu Gatei, Gashina Mwangi, Thomas Iforo na Frederick Mushoki. Githomo mwedoneire ambĩrĩirie gĩthomo gĩake mwaka-inĩ wa 1954 cukuru-inĩ wa mĩciĩ-inĩ wa Kamauha Intermediary School. Kũhika mwedoneire nĩendanire na mwendwa wake niwe mũtigaire James Ngigi Kamau mwaka-inĩ wa 1960 na magĩtanahĩrwo na ciana 11, anake 6 na airĩtu 5. Nĩo mũtigaire Samuel Kamau, mũtigaire Rose Wanjiko, John Mwangi, Monica Ngige, Sarah Wamboi, Godfrey Ngoge, mũtigaire James Mboro, David Mboro, mũtigaire Francis Kinuthia, Beatrice Wanja, Patrick Kihara na Judy Wanjiro. Wĩra mwedoneire ambĩrĩirie kwendia marigo thoko-inĩ ya Thika Makongeni na kũrũmĩrĩra mũgũnda wake wa gũtungata mahiũ make wĩra-inĩ ũrĩa arutire nginya kũhurũka gwake. Kanitha mwedoneire nĩ abatithirio kanitha-inĩ wa Thara Catholic Church mwaka-inĩ wa 1956. Nĩeruhirie kĩhiko gĩake mwaka-inĩ wa 1993. Mwedoneire arĩ
ararĩ member wa gĩkundi kĩa CWA na mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha. Ndwari Mwendwa nĩ ambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2000. Nĩ arigitagwo thibitarĩ-inĩ Ngurani aya rekei njokere. Mwendwa nĩ arambĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2000. Nĩ ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Nairobi Hospital, Aga Khan, Guru Nanak Hospital na Medhill Hospital, kũrĩa mũthenya wa mweri wa 27th mweri wa 10 2023 nĩ mwĩrĩ na agĩtengerio Murang'a level 5 hospital, kũrĩa arigitirwo na agĩcoka mũciĩ. Kũrĩ mweri wa gatano mweri wa 11 2023 kũrĩ mweri 5 mweri wa 11 2023 toro wake wa kĩroko nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 78. Nĩ atigire tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Eliketa Njoki ũrarĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ kuma kũrĩ Ngai. Nĩ tũrakenereire nawe ũtũro-inĩ na tũragayana ikĩro nyingĩ cia ũtoro. Hurũka harĩ Ngai ũthamaki-inĩ wake tene na tene. Mwathani Roho Mwega kũgĩtathiraga. Makofi kwa Kiburang'ata tafadhali. Huyo ni Kiburang'ata amejaribu sana. Asante sana bro. Sasa tuko kwa Brayo. Hi, kwa majina, my name is Kelvin. Brian, yeah, but I'm going to be reading the eulogy in English. So, birth. The late Eliketa Njoki was born in the year 1945 in Kamahoha sublocation, Nyati village, Murang'a County. Her parents were the late Mwangi Mboro, alias Mwangi Nyororo. She was a sibling to the late Wanja Mboro, the late Nahashan Mboro, the late James Ngigi, the late Wanja Mboro Gatei, the late Gachina Mwangi, the late Thomas Iburu na Frederick Mushoki. Education. The late Eliketa Njoki started going to school in the year 1954 at Kawahurura Intermediary Mission School. Family life. The late Eliketa Njoki met the love of her life, the late James Ngigi Kamau, in the year 1960. They were blessed with 11 children, the late Samuel Kamau, the late Rose Wanjiku, John Mwangi, Monica Warimu, Sarah Wamboi, Godfrey Ngugi, the late David Mboro, the late Francis Kinuthia, Beatrice Wanja, Patrick Ihara, and Judy Wanjiro. Work. The late Eliketa Njoki loved agriculture and livestock keeping. She excelled in agribusiness, where she sold her delicious banana at Thika Makongeni Market, while also tending to her beloved livestock until her demise. The late Eliketa Njoki was baptized at the Ara Catholic Church in the year 1956, and she was solemnized her wedding at the same church in the year 1993. She engaged herself in various church activities and was a dedicated member of the CWA. Her demise. In the year 2000, the late Eliketa Njoki started feeling unwell and was taken to various hospitals, Nairobi Hospital, Aga Khan, Guru Nanak Hospital, and Medhill Hospital. On 27th October 2023, she felt sick and was rushed to Murang'a Level 5 Hospital, where she got treated and went home. On November 5th, 2023,
In the morning, while sleeping, she succumbed to her illness. She left behind children, many grandchildren, and great-grandchildren. Eliketa, you were a great gift to us from God. We cherish the good times we shared in life. Now rest with your God in his glory forever and ever. Amen. Thank you Kevin. Makofi kwa Kevin. Mwathani unengere Eliketa Njoki kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro unengere Eliketa Njoki kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro umunengere Mwathani kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro mbere no kwenda kwamba kurehera birambi citu nie na father uria tukoragwo nake father Kiburu tuma nake giikuruko nake athie mathiko na njira ndehere family rabi ciake o hamwe na ciakwa ni undu wa gutigwo ni mami wao ona ndehere my friend Mushoki murata wakwa miaka mingi rabi ciakwa ndio agotigwo na sister yake githomo kiria twathoma kia mbere kia muthure Paulo kiaragia uhoro wa wirigiriro hope na ona githungu kiugaga a person who has no hope is dead. It's a dead person. Mundu utari wirigiriro ni mukuo. Na to wirigiriro wa guthie kwa Mwathani, ona wirigiriro thiini wa uturo. Acio ni andu aria hihi magiria gwika kaundu agatiganiria ekaga kangi agatiganiria tondu ona gatari kinyaniria. Andu matari mwihoko. Na ni mari thina muingi muno. Na githomo kiu ndiragithurire ni kuririkana ndari guku muthenya wa Thursday muthenya uria twari mithathara muthenya wa uria tukungwagira akuothe na ngiorio no ni nderitwo mbere kana njuke hake Eliketa maguta na ndimwamukirithie na twakire tuli andu wega kundi tuli andu ana na tukimukora tugikora aikarite haha no yari nyumba magaragia kumwira ume no ni ndaiguire Eliketa agikaya tondu ni ari na ruo akira aria mamuraia kana kuma nja na akimera ndingihota tondu maguru makwa matingithie ni mararega twikarite haha nja ngĩingĩra nyũmba na ndakora ũrĩa ũkayaga rĩ ndahana ũrĩa ndaigua ũkayaga tukĩambĩrĩria kwaria maũndũ nomo kĩnjĩra father rĩu niĩ rĩu nĩ weka wega wĩtagwo atĩa ndĩtwaririe ndeto nyingĩ mũno njega na mũtumia ũcio no ndeto iria iratũmire thure gĩthomo gĩkĩ nĩ wĩhokeku wake kũrĩ Ngai tondu Eliketa anjĩrire father rĩu maũndũ maya nĩ magũkũ thĩ mũndũ arwara rĩu mũndũ nĩ arwaraga no rĩu kahinda gakinya gaku rĩ mũndũ rĩ agathiĩ kwĩ Mwathani o ũguo na noguo ndaigua ciarĩ ndĩ wa CWA hauga na koguo ndĩna ma ũndũ ũcio ti mũndũ ũmwe areraga tondu nĩ anjĩrire niĩ na tukiaria kijana father thie na wega na ngĩmwĩra nĩngũka gũkwaka maguta tondu ndiamũhakire maguta no nĩ amũkĩrire
ngimwona ndi nguka gukwaka maguta ndigũikara rĩu ngĩcoka kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Fred Mũcoki kĩamba tũkĩgeithania ũrĩa tũgeithanagia akĩnjĩra rĩu batharĩ na hau ũrarĩ rĩ harĩa ũrarĩ kwamũkĩrithia mũtumia rĩ ndiũĩ kana nĩwe nĩ my sister ngĩmũria ũ Njoki nĩ your sister no njĩrirwo nĩ arathire kĩroko ndambire kũrũgamia ngari tondũ ndingĩetĩkirie atĩ Njoki ũrĩa tũraragia nake agatheka ona ena ruo no cio ũranjĩrĩire nĩ tũkuonana atĩ ndarĩ ho rĩngĩ na ndendaga kũria Mũcoki wĩna ma ngiuga atĩrĩ rĩu Mũcoki ndũngĩmũria nĩ ma kana nĩ maĩ tondũ nĩ akĩũĩ kũngĩra no nĩ ndaikarire nĩ twaririe kahinda tondũ ona niĩ ndarĩ thĩinĩ wa state ya denial Njoki na tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ na ndarahanaga anything ndarahanaga handũ angĩthiĩ ndararĩ na rũgendo rwa gũthiĩ kũndũ no niĩ kĩrĩa kĩanyumĩrĩirie nĩ ciugo icio anjĩraga batha kahinda ka mũndũ gokarĩ o rĩrĩa karĩũka rĩ no gũthiĩ kwĩ Mwathani na ndĩna makũu nĩkuo athiĩte na kwĩ rĩmwe thiaga kana ingĩaria na andũ amwe njũĩ tũgakuanĩrĩria ndagĩka ya mũico no kuona biũ this is a candidate to heaven na nĩguo rĩmwe njĩraga Mwathani ũgĩkorwo ũcio ndũngĩmuoya rĩ ona niĩ tigana na niĩ tondũ is almost a sure sign atĩ mũtumia ũyũ na nĩ aheire rũgano rwake twambĩrĩirie karĩ ka twathomagĩra mũtĩ-inĩ ngatũcaga tũgĩthiĩ kandoro atũrarĩte na kanitha ĩyo nginya ĩkagĩa kanitha na ĩkagĩa horo o agĩakaga na he mũndũ o tũrĩ haha he mũtumia wanjĩrire ona gacunjĩ gake ga 10 rĩ no ngamĩeri ĩrĩa ataneanĩte nĩ kũremwo nĩ kũremererwo na ngĩigua ndakena na ngĩigua naniĩ ndaihũrĩrĩrwo na tondũ mũndũ onaga mũbea sister mũrĩega mũtiramũkĩria nĩkĩ inyuĩ na inyuĩ mũndũ onaga mũbea akona nĩ mũndũ wĩtĩkia mũnene mũno ona sister akecirĩra mũndũ wĩtĩkia mũnene mũno no na ithuĩ nĩ tũbataraga mũno andũ a gũtũmĩrĩria na gwĩciria hau nĩ hakoragwo hena gathĩna atĩ inyuĩ mũĩ mũbea no ũngĩmũmĩrĩria sister no ũngĩmũmĩrĩria we also need it from you nĩ tũbataraga mũno kuma kũrĩ inyuĩ na niĩ mũtumia ũcio nĩ anyũmĩrĩirie mũno ndaumire gũkũ ngĩthekaga na ndathire ngenete ona ngĩingĩra ngari haha ndathire ngenete ngiuga one rĩu wona mũndũ ũĩ ũrorete ikenero na ndangĩhĩtia njĩra that is the person wĩrĩgĩrĩra ũcio na niĩ no nyendire kuga thĩ ĩno tũtũraga nĩ rũgendo na no mũhaka tũrĩrĩkia rũgendo rũrũ Eliketa nĩ ararĩkirie rwake ngwĩre na ciugo nini iria ciuma rwĩmbo-inĩ rũrĩa twambĩrĩirie haha atĩ nĩ kaba gũikara kĩ kaba gũikara he Mwathani my friend tondũ ndũĩ mũthenya na ndũĩ nĩ rĩ Mwathani angĩũka niĩ ndatigire Eliketa mũndũ mũgima mũndũ ũrakena mũndũ ũracanjamũka na rĩu ũmũthĩ nĩwe wĩ haha ithandũkũ-inĩ niĩ njĩraga andũ ũkiuma mathiko rĩ tiga kuma ũguo mathiko ũcio nĩ athiĩte ĩra andũ nyuma rihaso ya mathiko makwa atĩ nyuma kĩ ũkire rihaso ona ũngĩng'athia ĩno nĩ rihaso ya gũkũririkania na kũndirikania atĩ ona niĩ rũciũ kanoke ndĩ haha ithandũkũ rĩrĩa nĩngathiĩ no kĩũria kĩrĩa tũragio nĩ rwĩmbo nĩ atĩrĩrĩ ũkahobanĩrio ũhana atĩa niĩ ngahobanĩrio ũhana atĩa hĩndĩ ciothe ingĩthiĩ mathiko-inĩ nduĩkaga mũkristo mwega mũno tondũ nĩ nyendaga gwĩcokera na kwĩrora ĩkorwo nĩ niĩ ndĩ haha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ ingĩrĩ mwena ũrĩkũ wa Ngai mũndũ nĩ augaga nĩ mahunjagia pastors nĩ mahunjagia nĩma tondũ ũcio nĩguo tũgĩtĩirwo no nĩ wega my friend
ugie na mwihoko na tondu ndini ni ciaingihire kwi ya PCA gwi Gatoleki gwi nduingire thiini wa nyumba imwe ya Ngai uge haha ni ndigocagira haha ni ho mwihoko wakwa ngukuriria mbere ya Ngai ni ndikwenda gukahobanirio kana ngoro itehariirie. Ngai ni atuheaga kahinda no ti wega kwananga kahinda. Ndaguthaitha wakorwo wi haha na ndiweine na Ngai etikira gukorwo wi mwena wa Ngai. Andu amwe meciragia gukorwo mwena wa Ngai ri ati narigiragia njikiona narigiragia thie na guku narigiragia nywe anga njike ki. Ithuothe gutire mundu mwega mbere ya Ngai no ni wega mukaragia nake no kamwiraga kaingi mwathani ni wonaga uria hana ni wonaga ndigathia no ndi waku na ni ngwendete na nie ndihokete ati muthenya umwe wa mithenya ni njui ni ukanjira ntuthie nawe no mwathani ndaguthaitha thomithia gutura uturo wa Ngai wa Kristiano tocio raturagwo ni mutumia toyo agatura kanitha-ini kume munini akaruta wira wi hinya agaka kanitha agakira njiarwa iria irathoma kuo na riu ndarathomaga kuo we mwene araikaraga haha nyumba no ni arari na kamwitio kau na ti kamwitio koru ni gukena kumenya uria arutire Ngai wira ciana ciake agacirutira wira kanitha akamirutira wira ona mucoki ucio tondu ni ahire gastori kau uria wokire nake ukaigua biu biu mutumia ucio ni mutumia urowe Ngai na ndangenda gwitiria Ngai na ndenda gwitiria andu aria angi anjirage riu ri uyu ona kairitu gaka gakwa ri ikeha kairitu kau gaka gakwa ri gaka ni gakwa na gaka ona he kahi gakwa gagetagwo acia ni ndirauga ni kihara he kahi gakwa riu ndetagirira ati muthenya umwe ndicoka ati njethe kahi getagwo kihara kumbe ni mundu mugima ni mundu wi hakuhire na mbui no waigua ri arakagweta ri uri arakenda ri ukaigua biu biu mutumia ucio ni endete ciana ciake othe maragwetagwo uguo na kigwetera Kamau na ni gathire ti undu ngiriganirwo na ihenya koguo tumuhoere na tumutege kwi mwathani na twire mwathani ni tuguthaitha ni undu wa ndungata ino yaku wamiheire wira na ikaruta ciana igakinya haria iri ikagia ciana ciao na magakenaga ati ni mari nyina wao agaka kanitha yaku mwathani muhingurire ikenero reke ature akenaga nawe ona ni no makandeurie ingithie kwe mwathani umuthi ni wahingurire ikenero kiu ni kiuria giakwa na wiyuria giaku na wicokerie no gicokeria ri uririkane njira ria twathoma muthenya ucio ndokire guku ni ndakenire to ndokire ngikora mucii very organized no tuburi twahetwo haha tuburi twega muno haha o tu tukwiragwo twerikana na ndacoka ndaingira nyumba ino yari theru na igitwo wega muno wacoka waingira kwa Elikana ngwendaga ndoreka ndu mukomire ndaingira gwake ukona gatanda kau ni kega na kwanja karigiceirio na kaneti kega muno ka papo ati ndangihutio ni rwagi no we ndangihota gwikira neti iyo ni gwikira ukiragirwo sure na ngira mwathani thengio mwathani ati mutumia uyu ni ari mumurori ni ari ciana cimuroraga ni ari ciana cimwendete na ngithie ngiciragia uhoro wao na andu tacio ndimahoyagirwo na matekumenya ngira mwathani acio mekuiga mutumia uyu githemba giki ona o mwathani manyitage guoko kundu guothe kuria marathie makiruta mawira mao ona o magekwo o mekite nyina wao. It was beautiful to see. Ona nginya kirato kiria ekirite ona tukuo twega na ndungigwa rumwe wekenunga anything yanunga wa manuka tomega nikuga there is somebody and there are people who have really taken good care of this woman.
ndauga ũguo nĩ ũndũ wa injiri nĩ twathoma tondũ nĩ tũkorio ciũria na nĩ tũkagayanio ũguo twerwo Mathayo 25 na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho mbũri na ng'ondu na Mwathani nĩ akere atĩ arĩa marĩ mwena wa ũrĩo atĩ ingĩrai gĩikaro-inĩ kĩrĩa mwathondekeirwo kuma kĩambĩrĩria na mũkene nĩ tondũ mũraingĩra nĩkĩ na nĩ agatũhe itũmi ithuothe atĩ tondũ ndarĩ mũhũtu ũkĩhe gĩa kwĩka atĩa gĩa kũrĩa irio cia nda, ndarĩ mũnyotu ũkĩhe maĩ, ndarĩ njaga ũkĩhe nguo, ndarĩ mũrwaru ũgĩkũnyona kana ona ũka harambĩ yakwa kana ũgĩtũma kĩndũ kĩngĩtũma thiĩ thibitarĩ, ndarĩ korokoro ũka kũndora. Maũndũ macio na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩka maũndũ macio haha ta macio marekagwo mũtumia ũyũ nĩ ciana ciake na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Na njĩraga andũ nĩ njũĩ gũtuĩka patĩrĩ kana pastor kana gũtuĩka sister kana gwĩkĩra nguo ici gũtirĩ kũndũ ingĩtwara mũndũ ikenero. Hakuna. Tondũ ti nguo itwaraga mũndũ ikenero, nĩ ngoro ya mũndũ ĩyo ũgĩkorwo nĩ ĩrĩ ndũgũ na Ngai, tondũ nĩ kũhota gwĩka maũndũ marĩa Kristo haha twĩrĩte. Ndarĩ mũhũtu, ndarĩ mũnyotu, no kĩe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba. Nĩkĩo ndakenire na nĩkĩo ndĩrathurire ona injiri ĩno ona njokirie nginya ciana cia mũtumia ũyũ ngatho na arĩa mamũkoniĩ nĩ kũmũiga mũndũ mwega mũthaka. Atĩ tiga ruo na rũtiramũgiragia tũre, rũtiramũgiragia agĩa na mwĩhoko. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩrotire thĩinĩ wa nyũmba ĩno gĩa kũrutwo mahĩtia. Na nĩ njugaga ngĩrĩkia ngauga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ akauga ũguo na ĩrĩa arĩa angĩ atĩ inyuĩ na inyuĩ mwena ũyũ rĩ thiĩ kũrĩa kweherithanagĩrio tene na tene, tondũ ndarĩ mũhũtu na mũtiaheire gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu na mũtiaheire gĩa kũnyua. Na rĩngĩ warĩ nacio tondũ Mwathani ndangĩkwĩra ũguo tarĩ. Na haha hatirĩ mũndũ ũtangĩheana kĩndũ. Ithuothe nĩ tũrĩ kĩndũ gĩa kũheana, gĩa gũteithĩrĩria, gĩa gũtungata. No mũno makĩria aciari. Na tondũ hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria. Hau nĩho mũkorani na Mwathani mbere. Ndarĩ mamiguo na ndũngĩoka kũndora, ndũngĩhe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba. We watũraga maica maku na matiarĩ moru marĩa watũraga. No mamiguo na thoguo ndũngĩanogire nĩo ona ndũngĩathire kũmona. Na andũ acio nĩndĩmaiguagĩra tha tondũ mbere ngwĩciria nĩ kũrigwo nĩ kwaga kũgĩa ndũgũ na Ngai ũrĩa maririkanagia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ watho ndaigire ũtĩye thoguo na nyũkwa no mũteithagie. No nĩ ũkuona amwe magĩikara mĩaka mĩingĩ ona matarĩ na shughuli. Nĩ arutaga wĩra ena kĩndũ angĩmũhe no ndarĩ shughuli. Na andũ acio ngwĩciria ona matarumĩtwo nĩ nyina kana nĩ ithe already mena kĩrũmi. Na niĩ no ndĩmũthaithe arĩa twĩ haha, rekei andũ aya matũciaraga aciari aitũ tondũ nĩo kĩrathimo gitũ kĩa mbere tukageria ũrĩa tũngĩhota kũmanyitĩrĩra, kũmaiga mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ me comfortable. Rĩmwe ndaheagwo ng'ano nĩ maitũ ngamũragia, maitũ ũcio no niĩ kweri? Ĩni wanja wathiaga ũnyitĩte gĩcati ũguo atĩ na nĩ nguĩte maĩ ngakua kĩrĩa kĩngĩ na no ũnyitĩte mũcati na ndũngĩndekia ngakũigĩrĩra igũrũ na kaba ngue ngũkue. Na ũgacoka ũkona atĩ niĩ ndagimara ndingĩona ũcio tarĩ mũndũ. It is such an evil. Ona ĩkorwo mwekanĩte atĩa wĩrĩ hawaku tigana na ũcio wakorwo mũtiarĩ ndũgũ. Mũtumia agũciare akũrere akũmiria mamira ona rĩrĩa wĩna homa no ũragucia macio ma green no coke ndũngĩcugurika nake. Onawe my friend thĩna ũrĩa ũkarĩa
ndukerira mundu. Niĩ nĩ njaragia cia gwitũ tondũ rĩrĩ nĩ cia gwitũ ti cia kwanyu. Na gwitũ nĩguo njũĩ kũrĩ kũu kwanyu. Niĩ ndiendete mũcene. No ngĩaria cia gwitũ rĩ, nĩ nyonaga maũndũ maingĩ ũrĩa tũgayanĩte. Tondũ ndakĩrĩ okuo kona andũ arĩa makararagia maitũ makagucania nake makamwĩra ciugo. Ũmũthĩ ũyũ ũkĩmarora matikarĩte wega. Ona wageria kũmũteithia. Na maitũ no ndaiguaga rĩmwe akĩnegena. No aranegena tondũ mũndũ ũyũ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twarĩ na my brother arohurũka ũhoro. Rekei twaragie ma, twarĩ na my brother na niĩ ndaikaraga gwake ndĩ mũnini, nini. Na my brother rĩ, nĩ andũ arĩa mangĩrwo nĩ arĩ na tũindo twake. No ndaiguaga maitũ akĩnegena tondũ aroka mũciĩ thutha wa mĩeri 5, 3, 4 agoka na mũgate ũmwe. Nginya maitũ akoria atĩrĩrĩ, ng'ania ndigũkĩmugata rĩtwa tondũ no ũkĩone ũkĩmwe. Ng'ania no mũgate wothe ũngĩũka naguo. Icio ngakira na ngameria. No mũthenya ũmwe nĩguo ndamenyire mũndũ ũyũ enjĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Ena indo, nĩ arĩ na ngari. Eliketa UZ yarĩ njega mũno. Peugeot. Agĩcoka aikaranga arĩ accountant mũnene mũno. Aikaranga hanini akĩgũra pickup njerũ. Nĩ Datsun iria cietagwo Datsun, rĩrĩa ciarĩ Datsun tiga cia rĩu. Pickup yarĩ thaka mũno, yarĩ njega mũno. Na akĩmĩandĩkithia rĩtwa na haha thutha. Pickup gaka kahingũragwo kana thutha. Na akĩandĩkithia na ndemwa ndune. I can still remember today. Na agĩũka gũtuonia nĩ agũka mũciĩ nayo. Na ndirikanaga kana kĩndũ akuĩte. No rĩu baba rĩ, tondũ no mũndũrũme nake ona ngari njega rĩ agĩkena, akĩmĩthiũrũrũka. Akinya na haha thutha rĩ, ngĩona arũgama, ona niĩ ndiathomete. Kĩrĩa athomaga na niĩ ngĩenda gũthoma. Na nĩ oririe my brother atĩrĩrĩ, Mwangi, sorry. Because it was so real. That question was tough. Amũririe Mwangi atĩ wandĩka ngari atĩa? My brother aikĩtie mũko nĩguo ndĩronia ndĩmĩandĩke. Nĩ ũrĩa yandĩkĩtwo. Yandĩkĩtwo Mwana Mwĩreri. Na rĩrĩa baba athomire nĩ ndonire acenjia gĩthithi na akĩmũria kĩũria. Akĩmũria Mwangi, nĩwe werera? Noguo ndĩronire nyandĩke. Kĩrimũ kĩu handũ ona kĩhere na kĩmenye ũguo ti wega rĩ. We tondũ akĩrĩ na indo rĩ. Na baba akiuga, haya, kĩrere. No niĩ tondũ nĩ nyonete maica ma my brother mothe nginya rĩrĩa etirwo rĩ. My brother etirwo atarĩ kĩndũ. Nothing. Na nĩ ciugo icio rĩmwe ũkũigua cikwario na baba ndakiuma na ũru. No nĩ kũria atĩrĩrĩ, no andĩke biũ, nĩwe wererire. Akandĩka Mwana Mwĩreri na agathiĩ kũmĩonania na agathiĩ kuonia ũrĩa wamũciarire. Niĩ nĩ njĩraga andũ na no nguga ona rĩu. Niĩ tũtiarĩ ndũgũ na baba mũno atĩ ndũgũ ya kũganwo. Tũrĩa tũrĩ bata wa kũherania. Tũtiarĩ ndũgũ yo atĩ nene. Tondũ rĩu wĩra wa baba rĩ, rĩu oka mũico wa mweri, wĩra wake nĩ haro. Oka nĩ mbu. Rĩu na rĩmwe twakĩũragia atĩrĩrĩ, akuĩte mĩgate ngaĩrĩ. Ũgoria rĩu rĩ, ona tikaba atangĩgĩũkire tũtigane na mĩgate. Handũ ha haro. Tondũ wona oka no mũrĩithia gũkoma gwa cũguo. Na gwa cũcũ nĩ no kũu ngurumo. Ti baba ndĩracambia. No, I have a point. Nĩ twamũmenete literally. Tondũ ndarĩ kĩndũ kĩnene atwĩkagĩra na nĩ tuoĩ. Nguo ya tarũkanga tũgathiĩ he mũndũ gwĩtwo Mũiguatha. Mũiguatha ndarĩ na kũgũrũ kũmwe na nĩwe watumaga. Wona watumwo nĩ maitũ
ati thia muigua thai etirwo muigua tha ni kuigua tha by the way ni egukuratira akiratirwo muigua tha akirata akoria atiriri no areo mbeca maitwa jirani ari kurehere ni twagirane na baba kahinda kanene muno no mwisho thutha wa kuruta haro icio ciothe ri ni twacokire muthenya umwe tukimwira baba riu ciigana ni ciakatia ni ciigana riu tiga ucio wa kuruta haro guku giturumagwo ika maundu maria mangi na ni twamukanirie na ni akanikire na akanikire mukuru muthuri mukuru no kuma hau baba ndangĩoragire nginya nda nĩ gwĩtana etanaga ĩno nĩ yũka yũragwo tondũ arĩkanirie na haro na maũndũ mairũmi na maũndũ mothe nginya maitũ agĩkena rĩu tũkĩambĩrĩria kwenda baba mũndũ wĩna mĩaka 70 kana kĩndũ na kũu mbere hakuhĩ 8 rĩu twamwendaga thinacara 6 o'clock in the evening nĩguo mũrenda thoguo no niĩ nĩ ndirikanaga nĩ nderire my brothers na my sister ngĩmera we must change we must love this person na ngĩmonia na baba ngĩetanire atĩ nĩ mũrwaru ndateng'eraga ta kahĩĩ ngoya ngari ngamũtwara thibitarĩ na nĩkĩo ngwendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ njiguaga andũ amwe makĩnjĩra father ũcio ti ta baba ũcio tigana nake no he is your father and you have no other one we ruta wĩra waku wa kũmũtungata ruta wĩra waku wa kũtungata mamiguo ũtigane nake tondũ no ũkorio reke akorio rita rĩake tiga kwĩgwatagia mũtungate ũrĩa mwathani akwĩrĩte tĩa thoguo na nyũkwa no mahe kĩrĩa mabataire mahe irio icio mahe nguo tondũ andũ aya magĩthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe amwe magayagĩrwo kĩrumi arĩa angĩ makagayĩrwo kĩrathimo nĩ wega kũũragia atĩrĩrĩ maitũ athiĩ kana baba rĩ ngatigĩrwo kĩ na ndathiĩ kwa mwathani thutha-inĩ rĩ nĩkĩ ngagaya rekei twende aciari aitũ na tũmatungatage tondũ nĩ matungatire marĩa ona wako matiagũtungatire ndagũthaitha do it for yourself and for the sake of your family Ngai nĩ egũkũrathima na arathime nginya famĩlĩ yaku oĩ atĩ wa mũigua wa watungata mũtumia ũcio na mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa kũmũigua na mũico-inĩ nĩ ndarĩkia rĩu kwaria rĩngĩ no nyendaga rĩmwe twacamania tũkaragia tũndũ tũngĩtũguna nĩ nyendaga gũkania aciari ona wakorwo mwana waku ahana atĩa rĩ please tiga kũmũruma mũrathime arĩguo tondũ ũciarĩte mwana nĩgetha ũmũrathimage no ti ũmũrumage tondũ nĩ njaragia atumia amwe mena morũrũ maingĩ mũno na makaria ciugo itarĩ njega ngamwĩra please tuga mata macio ndũkanere mwana waku ũguo rĩngĩ Nairobi kana Mombasa kana kũrĩa kũngĩ mũikagĩrie ndathimi tiga kũmũruma tondũ nĩ egũthira nĩ ũkũmũnina ona wathiĩ mbere ya Ngai no agakũria ũcio ũratigire wanina rĩ nake atĩa ũratigire wa mũruma nĩkĩ no rauma ngia ciana ciake rĩu megũtũra na thĩna rekei aciari na mũno makĩria ndĩracogothirwo nĩ mũtumia ũyũ akĩnjĩra ũhoro wa ciana ciake agĩcirathimaga na ndiramwĩrire aranjĩra hihi nĩ ndĩmahoyagĩra ndio haha mũno makĩria atumia mũrĩega ona mang'athia no sawa niĩ ndirĩ na thĩna no nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmaga atumia marakare kũrĩ arũme for sure it is obvious mũtumia ũyũ nĩwe wakuire mwana ũyũ rĩngĩ arĩ mũrwaru ũtarũarĩragwo nĩ maitũ mataneti anga nĩ athire antinato anga nĩ atahĩkire anga gathia akau nĩ aciarire nĩ aiguire ruo acoka ona ũrĩa ũragamba rĩ akambĩrĩria kuga we ndĩna mandateire mwana ngĩgathigira rĩu egũgĩtuĩka ũthigira tigana nake mũrathime no wĩre mwathani ũyũ nĩwe waheire ti kũiya ndaire na ti niĩ ndombire mũrathime kũrĩa guothe ona wako matiũkaga mũciĩ maikagĩrie kĩrathimo na ndakwĩra mbere ya Ngai mũthenya ũmwe kona mokĩte haha makĩinaga makenete na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũramagucia na kĩrathimo no ti kĩrumi gĩtigunaga mwana tigai gũcoka kũruma ciana na ona muona mĩciĩ yanake ĩgĩthũka ndĩrathũkio nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ we ũtindaga ũguo ũkĩringaringithia kabanga ũkĩringaringa mahĩndĩ atĩ arothira ta mahĩndĩ macio tigana nake please ndagũthaitha mbere ya Ngai na ndũgacoke kwĩta mũkristo ũgĩkorwo nĩ ũrumaga ciana ciaku marathimage na nĩ mekuona njĩra ya gũka kũrĩ we niĩ njokerie mũciĩ ũyũ ngatho rĩngĩ
na njire mwathani uria waheanire muciĩ ũyũ na akĩheana mũtumia ũyũ, ciana cia muciĩ ũyũ ikũre o ũrĩa nyina wao na cũĩ wao ahana. Ndagĩka ĩyo tuonanire na tũkĩaria nĩ ndamwendire na ngĩgwa nake. Kaĩ mũndũ aguaga na mũndũ nĩ gwĩka atĩa? Yes, honestly. Ndũngĩrisha maũndũ mamwe ndũngĩrisha. Atĩ nĩ kũgwa kwa mũthemba ũrĩkũ tiga wana we na ũrĩa. Mwathani unengere Eliketa kĩhuruko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Rekei tũrũgame tũhoe mahoya ma kĩrĩndĩ. Ũgĩkorwo kũrĩ andũ mathurĩtwo ma kũhoya mahoya ma kĩrĩndĩ, please no makuhĩrĩrie. O mũthingu nĩ ngatho tũgũgũcokeria mũno makĩria na tũkwĩre wĩ mwega nĩ tondũ watuorire ũgĩtwenda ũgĩtũmba na no yo tũragwo twaranaga na ithuĩ. Mĩaka ĩrĩa ũhete o mũndũ rita rĩake Mwathani mwega nĩ yaku. Ona tũngĩraha twĩraga tũhũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtwĩta na gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtweheria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa thĩ ĩno wombire. Twagũcokeria ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũhe mũtumia ũyũ mĩaka mĩingĩ mĩega, atĩ ona gũkorwo Mwathani nĩ araiguire ruo, reke ruo rũu rũtuĩke rwa kũrĩha mehia make ona kũrathimithia ciana ciake. Mwathani ũtũigue. Kei tuongerere mahoya mangĩ. Mwena ũguo Ngai ithe witũ no tũrathiĩ na mbere tũgĩkwĩraga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai nĩtwanyiha magũrũ-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra tũiguĩre tha. Ithe witũ nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ũratũhete maitũ Eliketa, tũgatũrania nake arĩ mũciari mwega, arĩ mũrata mwega, arĩ mami mwega. Mwathani wa gũtũmĩrĩria Ngai ithe witũ. Twakũria Mwathani ũmũiguĩre tha na ũmwĩke ta ũrĩa we wendaga Ngai ithe witũ. Kĩrĩa kĩona ithuĩ Mwathani twĩgerekanie nake na nĩguo twĩkage ta ũrĩa we wendete na nĩguo tũkanaikarania na mũciĩ wa matu-inĩ. Na twakwa ũguo Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩtwagũthaitha ũtũigue. Ore Ngai wa mũthingu tũtingĩrĩo nĩ gũcokeria ngatho wa nĩ ũndũ nĩ ũtwamũrire mũthenya wa ũmũthĩ, watũtigithũkania na maũndũ na gĩkuũ Mwathani, na nĩkĩo twĩ haha ihinda rĩrĩ Mwathani. Twagwĩta Mwathani tũgĩcokeria ngatho nĩ ũndũ mahinda macio mothe watũhete maitũ itũ Mwathani, twaikarania nake Mwathani agatũtara agatwĩra maũndũ maingĩ Mwathani. Na ihinda rĩrĩ Mwathani tũragwĩta twagũcokeria ngatho Baba nĩ ũndũ wa ũguo. Hamwe na ũguo Baba nĩtũrakĩiga mũciĩ ũyũ mbere yaku Mwathani, nĩ atiga ciana, nĩ atiga tũcũkũrũ na nĩ atiga mũrũ wa nyina na arĩa othe metainwo nao Mwathani. Twagwĩta Mwathani wendo rũu twaigua twathoma Mwathani, tuĩka wa kũmanyitithania Mwathani othe Mwathani, reke maragie ũrũmwe Mwathani, rĩrĩa mothe mabatara ũtaaro wa maitũ wao Mwathani, ũkaga gatagatĩ-inĩ kao Mwathani, ũkatuĩka wa kũmanyitithania na nĩgetha Baba makorwo me arũru rwaku. Na twahoya tũkiugaga Mwathani nĩtwagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩtwagũthaitha ũtũigue. Cokia ngatho rĩngĩ Baba itũ, twĩkĩra nĩ wagiri ũrĩa mothe Ngai, atĩ gũtirĩ ũngĩ tawe Baba. Tũraigua bamĩrĩ ĩno ya Eliketa Njoki moko-inĩ maku Ngai, mamenye matige na tigwo ũguo tondũ nĩ matigwo na Ngai na matigĩrwo mama wao Frederick Mucoki. Reke mahinda marĩa maigua mahinyĩrĩrĩkĩte kana makũigua na makamwĩta, na nĩgetha ciugo iria mararanĩria agatuĩka wa kũmatara ona kũmonagia njĩra na maikara me thĩinĩ wa Kristo na Mwathani arĩkoragwo hamwe nao. Na twahoya ũguo Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩtwagũthaitha ũtũigue. O rĩngĩ Mwathani tũragũcokeria ngatho. Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Kuma rĩrĩa maitũ witũ atuĩkire wa kũhurũka Mwathani, ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, mĩbango yothe ĩkĩbangwo Mwathani na ĩgatuĩka ya kwagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo nĩ tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Mwathani no tũrakwĩra ũtuĩke mwene wa gĩtĩ gĩa mũciĩ Mwathani, ũtuĩke ithe na nyina wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Reke ciana iria ciatigwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani mwega Ngai, rĩrĩa magĩa na mabataro Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũgatuĩka wa kũmahingĩria mabataro mao Mwathani. Tũrahoya kĩrĩa gĩothe maronetio nĩ maitũ witũ Ngai, marĩ agũciarwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, marĩ tũcũcũ kana marĩ tũcũkũrũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Reke moe mbica ya maitũ witũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na makĩria matuĩke andũ a kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na twakũhoya ũguo Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩtwagũthaitha ũtũigue. Rekei tũrie nyina witũ Maria ũrĩa twendete mũno mũno na ũrĩa ũrendete mũratawe Eliketa,
amukire mahoya macio maitu anengererie mũriũ matuĩke ma kĩrathimo tũkiuga nĩ ngũkũgeithia Maria mwĩre nĩ wega mwathani arĩ nawe we wĩ mũrathime kũrĩ akwa othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai tũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ na macio mothe twahoya thĩinĩ wa Kristo mwene mwathani witũ nĩ hĩndĩ ya matega. Nĩ ihinda rĩa matega tũkũnganĩrio nĩ CW atumia CW moe tũmĩhuko mathiũrũrũke ũguo matũnganĩrie matega.
andå aitå nä getha igongona rä akwa na rä anyu rä amå kä rwo nä Ngai ithe kä hoti yothe. We Ngai kä hoti yothe na wa mä ndä nä twakå hoya å thambie ndungata ä no yaku Eliketa Njoki ä rä a ä thamä te thä ä no thä inä wa thakame ya Kristo ithere kuma mathahu mayo mothe nä getha o å rä a watheririe na maä mobatithio å må tue må thingu biå na wega wa woheri wa tha ciaku na njä ra igongona rä rä tå raruta nä å ndå wake na tå rahoya å guo nä å ndå wa Kristo mwene mwathani witå. Kwaya. ikara na inyue ambatia nĩ ngoro cianyu nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto nĩ ũndũ mwagĩrĩirwo ũteithagia ũhonokia tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe we Mwathani Ithe Mũtheru Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ
nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũriũka nĩguo arĩa mena kĩeha nĩ kũmenya na manoo magakua acio mahoreirio nĩ kĩĩranĩro kĩa ũtũũro wagu amu etĩkia aku mwathani makua ũtũũro wao nĩ kũgarũrwo no ti gũthengio na marĩkia gũthama thĩ ĩno gĩikaro nĩ maheagwo gĩtathiĩraga ikenero-inĩ na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene araika aikarĩte na araika athani hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkĩinaga. Tithiru mutheru we mwathani githima gĩa ũtheru wothe koguo gĩthĩ nĩ tũgũthaitha matega mana ndathimi cia muoyo mutheru na nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa rĩrĩa akũnyanagĩra gatanduru akĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri yake akiuga oyani na mũrĩe inyuĩ yothe amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Ũguo marĩkia kũrĩa akĩona gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ nĩ akĩnengereire arũmĩrĩri yake akiuga oyani na mũmenyue inyuĩ yothe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩririkana ikuũ na irio rĩake mwathani nĩ tũgũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia tũgĩkũgatha tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe tũikarage harĩ we ona harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage na nĩ tũgũgũthaitha wĩnyie tũtwamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũcokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tuge kĩndũ kĩmwe
mwathani ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano o hamwe na baba witũ mũtheru Francis, mũthikabu witũ Ainaina, abatĩrĩ yaku mabrother na masista na kĩrĩndĩ gĩaku gĩothe. Ririkana ndungata yaku ti Eliketa Njoki wa Ngigi, ũrĩa wĩtĩte athame thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra atĩ o ta ũrĩa agerekanirio na ikua rĩa mwana waku, o ũguo agerekanio na iriũka rĩake. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩa ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua no mamũkĩra ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuĩ othe nĩtũgũgũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai thingi Maria na arekio na atheru othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumia na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo. Wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai thĩ kĩhoti othe nĩ ũkũmagio na ũkũmio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Na tũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ mwathani witũ Yesu Kristo, rekei twĩmĩrĩrie na tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroihwo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ, tũrĩa ithuĩ twarũaga matũhĩtie, tũgatware mahĩtia-inĩ. Twagũthaitha wee mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikaraga hingo ciothe na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ. Tweterere twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya. Mwathani Yesu Kristo werire rekia kũrĩa noguo aratwĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩguo mũtigĩra thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa, ndũkarore mawĩhia na matũhũhũ maitũ, no rora hingo ciothe wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku ĩtĩkĩra kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria, we ũrĩa ũtũũraga wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Na thayũ wa mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Rekei tũgeithanie na ngeithi cia thayũ. Gũkena nĩ ithira twĩtirĩrio cia mwathani, ona igatũrũme ka Ngai, ona thengagia mawĩhia ma thĩ. We mwathani ndirĩ mwagĩrĩirwo ũtonye gwakwa,
no atiuga mugambo umwe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona mwĩrĩ na thakame ya Kristo itũikĩrie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mende na mende nĩ gũtuĩke guo ihoya kũrĩ Yesu Eucharistia-inĩ mwathani na mũhonokia witũ Yesu Kristo ũrĩ Ngai ma na mũndũ ma nĩ twĩtĩkĩtie na ma atĩ ũrĩ ho Eucharistia-inĩ tũgĩkũngũĩra hitho ciaku wĩra witũ ũhonokio nĩ ũhingaga na tũkaiyũrwo nĩ wega wothe na kĩrathimo kĩa gĩrĩru wa kwamũkĩra wega Eucharistia theru nĩgĩe ũgwĩ na maciaro ũtũũro-inĩ witũ ĩrogacĩrithia na ĩrikĩre hinya ũrũmwe witũ nĩguo tũtuĩke kũna mũciĩ na mũingĩ wa etĩkia ĩrotũhe muoyo wa kũhunjia injiri na wagĩrĩru makĩria na ĩrikĩrie wĩheani witũ harĩ gũtungata arĩa athĩni na ahũthũ rĩtwa-inĩ rĩaku nĩ twagũtĩa wee Kristo na ngoro citũ ciothe wee ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo
Mwathani ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩ tũhoe. We Mwathani nĩ twakũhoya ũtũme ndungata yaku ĩrĩa ĩkuĩte ti Eliketa Njoki ĩtonye gĩikaro-inĩ gĩa ũtheri na thayũ, ũrĩa nĩ ũndũ wake twakũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa sakramenti ya Pasaka, na tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Tuikare thĩ dakika ĩmwe, labda nitamuita Assistant Commissioner atoe rambirambi zake kwa kifupi. Halafu kuna padri moja ako hapa kati yetu, labda atafanya hivyo, halafu tuendelee na mazishi. Isipokuwa tu ni ulikuwa kazi nyingine, hatungekuruhusu, lakini sasa uko poa. Asante. Kupitia kwa presiding father na kanisa ya Catholic, viongozi wote ambao tuko na wao hapa wa kisiasa na upande ule mwingine, kwa sababu nimeona MCA wenu, kaona former MP Kamande na wale wengine ambao mko hapa, amjambo. Basi katika hii nafasi, kwa majina naitwa Julius Mbae na mimi ndio Assistant County Commissioner wa hapa Makuyu ama DO wa pande hii, ambapo kama huwa location hii iko na Senior Chief Nduati ni part of my division. Na kwa bahati moja au nyingine sikuwa najuana na mama sana, lakini niliyekuwa najuana naye zaidi ni ndugu yake Njoki, because wakati nilikuja pande hii kama Assistant County Commissioner, kupitia kwa wazee akina Thomas Ng'ang'a, akina SK Mwalimu, akina Kamande na Chief, nilipata kujuana na bradhake na tukawa na uhusiano ambao uko karibu. Hivyo basi wakati nilisikia kana kwamba sistake ameaga, sikuwa na budi ila hali nije tuje tulie pamoja, kwa sababu ninaelewa kana kwamba kuachana kwa roho si jambo la rahisi. Hivyo niseme poleni sana watoto wa huyu mama, kulingana na vile nimeona hapa kwa program wako, kwa sababu alikuwa na watoto wengi na wale ambao wametokana na hao. So poleni sana kwa kupoteza mam, na niseme pia kwa rafiki yangu Njoki pole sana. Nikiangalia program pale nyuma, hii program vile imechorwa hapo nyuma, wanamwona hao wawili, unaona vile wameshikana. Urafiki katikati ya a brother and a sister unakuanga urafiki wa hali ya juu. Your brother may be somehow somewhat, kwa sababu kuna vitu mnang'ang'ania hapo, maybe mipaka, maybe mali, lakini your sister anakuanga karibu sana na wewe. 200 million seedlings ndizo itapandwa katika hii Kenya yetu, na kila sub county imepewa target. Kama Murang'a tutapanda 4.3 million. Ikienda ikiteremka hivyo, kuna ile nazi tumepewa katika Marakwa constituency ama Murang'a South sub county, tukangawa tukiteremka mpaka locations. Nitangaze hapa kana kwamba Marakwa yote ama Murang'a South sub county tutakuja kupanda miti hapa kama huwa kwenu. Ile miti ambayo itapandwa katika sub county ya huku tutaenda kupanda pale Karua Forest, na miti tuko naye, na pia mheshimiwa wa area hii ametuongezea karibu miti 10,000 ndio tuende tukapande pande hiyo. Na niwaombe, si order, ni kuwaomba, hiyo siku ni Monday, make sure upande miti, hata kama utapanda 3 ama 5 kwako kwa compound yako, tukiendelea na kupanda kule kwingine. Ni mpango wa serikali, tunajua miti ikipandwa hivyo mvua hatutakosa na mazingira mazuri yatakuwa. Si unaona vile wale ambao wako kwa tent kule nyuma vile wako kwa kifuli. Hivyo basi tupande miti. Huu ni mwito, na ni mwito wa kutuelekeza vizuri. Finally, Father ameniambia
kwa muda kidogo. Si amesema hivyo? Na sasa naweza kosa mimi. Na mimi ni mtu wa discipline. So la mwisho ni mambo ya KCSE inaendelea, mitihani ya form 4. Na hao watoto wanatoka huko Maturaini huko ndani. So let us give them ample time. Kama ni kwa soko, wale ambao wanakaa kwa soko na kuna mbaa huko, poeshe hiyo kinanda tu ka sauti kidogo, hao watoto wale ambao wako huko wasome. Ukiuma vitu zako huko, ukienda nyumbani enda kama umetulia. Si makelele kwa barabara, ni hapa si pale. Tunataka watoto wapewe utulivu ndio wafanye mitihani. Katika Makuyu division hatunja kuwa na kesi yoyote ya mambo ya mtihani. Kila kitu inaendelea vizuri na tunataka iende hivyo iishe. Watoto wote wako nyumbani. Si tuko na watoto shule zimefungwa. Take care ni wakati wa El Nino. Sio eti mtoto anaenda na kuambia anaenda kwa shangazi wa mjomba wa sijui nani. Make sure mtoto wako wako karibu na wewe, kwa sababu hatujui mvua ikinyesha nyingi kama atafungiwa pande ile na yui ku assess dangers. So tukumbatie watoto, angalau tuwe na wao kwa karibu. Kwa hayo mengi ama machache, poleni sana na tuko pamoja. Asante sana. Sasa nitawauliza masista nao watoe rambirambi zao. Sisters, ukana nyuma heane rambirambi cianyu. Father William na aria othe mokite thiini wa mucii uyu, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Sister Lydia Wanjiko, njiarĩirwo diocese ino ya Murang'a, parish ya Kĩangai. Tukire thiini wa mucii uyu wa maitu witu ni undu wa gucakaya na aria metainwo nake, kurehe mahoya maitu na ngwataniro ni undu wa kumagaria maitu witu na gitio kinene na witikia na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuhe miaka iyo amuhete tugaturania nake. Tugacoka tugakiririkanio ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ, na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũmanĩrĩrie o mũndũ akĩmenyaga toguo twerwo twĩ rũgendo-inĩ. Koguo arĩa metainwo na maitũ witũ mũigue mwĩna hinya na Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, na mũkĩmenyaga hĩndĩ ciothe Ngai ndamũtiganĩirie. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Father William na Kristo ende mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. O toguo twarĩkia gũgĩkorwo tũkiuga atĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ mwega, koguo ona gĩko gĩkĩ ekĩte nĩ ũndũ wa wega wake. Na nĩ twĩragwo hĩndĩ ciothe ũrĩa Ngai arĩkia gwĩka tũtikanamũtetie. Ngai ahana ta mwene mũgũnda, na mwene mũgũnda angĩingĩra mũgũnda wake, tuge kwa mfano mũgũnda wake nĩ wa mahũa, ethuragira kĩrĩndũ kĩrĩa kĩega, ihũa rĩu rĩega rĩramũkenia nĩrĩo athiaga agathura. Ndũngĩeterera mwene mũgũnda athure ihũa rĩrĩa rĩrakua rĩoretio nĩ mbura kana rĩgwĩte thĩ, no athiaga agetha kĩndũ kĩrĩa kĩega. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ ta Kristo, andũ moyaine na Kristo, andũ mendete Kristo, turamũcokeria ngatho tondũ nĩ arĩkĩtie kuona maitũ witũ nĩ ihũa rĩega na ihũa rĩramũkenia ithuĩ na ithuĩ. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo twĩyũrie twĩtainwo atĩa na Kristo. Na nĩ ũndũ wa mau manini tuge Ngai anengere maitũ witũ kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Mwathani ũnengere maitũ kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Mwathani ũnengere maitũ witũ kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Thengiũ na Ngai amũrathime na athiĩ na kũmũhe thayũ nĩ ũndũ wa rwendo rwake, na hau maitũ witũ atiga atuĩke wa kũhaihũrĩrĩria na mawega make. Tũmũkumie Yesu Kristo. Yesu ũnene wake oroka. Marĩtwa nĩ Sister Rahab Wambui kuma mwena wa Nyĩrĩ, na tũrutaga wĩra na Sister Lydia mwena wa Nairobi. Thank you sisters, wapigiwe makofi. He Father wĩ gũkũ ũgũkaga gĩũkaga nĩ akinyĩte, no nake no arehe rambirambi ciake nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie.
Father William Kamau, my sisters, katekisti witũ na andũ a mũciĩ na Kristo othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kahinda-inĩ gaka ndĩrenda kuoya mweke ũyũ na njĩra ya mwanya handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ ha andũ aitũ a mũciĩ witũ, tũrehe ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ andũ a mũciĩ na makĩria kũrĩ Frederick Mũchoki, tondũ Frederick Mũchoki nĩ aciarirwo gwitũ na mbũri, na nĩkĩo na gũkũ nĩ ndĩrona arĩa tũciaranĩirwo nao, na mũthenya wa ira nĩtũrarĩ na maitũ hwaĩ-inĩ na aranjĩra tondũ ndehota gũkinya tũkinyie ndũmĩrĩri cia macakaya handũ-inĩ hake kũrĩ andũ a mũciĩ. Ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ mwamũkĩrĩte ndũmĩrĩri icio cia macakaya. Nĩngwenda kuuga atĩ makĩria kũrĩ andũ a mũciĩ, ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũndũ mũritũ, na tũngiuga ti ũndũ mũritũ no tũkorwo tũkĩhenania. Ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũndũ mũritũ, no ningĩ nĩ ũhũthaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na wĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo mũriũku. Nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kristo akuire na agĩtwarwo mbĩrĩra-inĩ, kũrĩ andũ magiĩkire mũno, ũmwe wao arĩ Mariamu Magdala, na nĩ tũĩ nĩ athiaga harĩa kaburi-inĩ nĩgetha agĩe na mweke wa gũtungatĩra Kristo ona ahurũkĩte. No nĩ meyũragia atĩrĩrĩ, nũũ ũgũtwehereria ihiga? Nũũ ũgũtwehereria ihiga kaburi-inĩ nĩgetha tũhote gũtungatĩra Kristo ũcio, mwĩrĩ ũcio wa Kristo? No hĩndĩ ĩrĩa makinyire ho na hinya wa iriũkĩro na hinya wa Ngai, ihiga nĩ rĩeheretio, na Kristo ũrĩa mendaga gũtungatĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa kũbutha magĩkora ena muoyo wa ũkumio. Harĩ andũ a mũciĩ nĩ njũĩ hena ciũria nyingĩ, tondũ gĩkuũ nĩ gĩkuũ. Nũũ ũgũtwehereria ihiga rĩna? Ngũmwĩta thĩinĩ wa wĩtĩkia wa Kristo mũriũku atĩ Kristo nĩ egũthiĩ mbere yanyu na hinya wa iriũkĩro amwehererie mahiga macio, na mũgĩciria hihi mũgũkora mwĩrĩ wa kũbutha, mũkore mwĩrĩ wa ũkumio wa Ngai. Maitũ Eliketa nĩ ndĩramũĩ wega mũno, na toguo Father witũ aigana nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mĩgambo mĩega. Ũyũ nĩ mũhotani thĩinĩ wa Kristo. Ũyũ ndarĩ ũtũũro-inĩ wa kũbutha, ũtũũro-inĩ wa ũkumio wa Ngai, na kuoguo nĩ tũkũmũria atũhoyagĩre tondũ nĩ mũtheru mbere ya Ngai. Mũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Asanteni sana. Thank you Father. Pigwe makofi Father, asante sana. Na rĩu kwa tucokerio ngatho kahinda-inĩ gaka, thutha wa ngatho gĩkorwo gĩ kĩndũ kĩngĩ mũno kĩhoerwo, nĩgetha thutha ũcio twauma haha tũtware tukahurũkie mwĩrĩ wa mũrata witũ Eliketa. Mũcokia wa ngatho. Thank you Father. Yesu neno waku uroka rĩngĩ. Thank you. Mahinda maya tũkinyĩte mbere niĩ ngwenda njoe kamweke gaka njokie ngatho mũno mũno kũrĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa mahinda maya mega atũhete, agatũhe mũthenya mũthaka mwega ta ũyũ, mũthenya wĩna thayũ, na ngacoka ngakena mũno ndacoka kuona andũ maumĩte kũndũ na kũndũ kũraihu, Ngai akamarehe na thayũ na akamakinyia na thayũ. Ngera Mwathani ũrotũũra ũkumagio, ũrotũũra ũtĩagwo. Father, nĩ ngwenda gũcokeria kanitha witũ na mũno mũno makĩria we, na rĩrĩa ũgũtũhe kiugo haha he kaũndũ ndeciria na ndeyũria mũno, kana no tũthiĩ kwĩ mũgathe bishop witũ tumwire ambe agũthondekera karuhonge kangĩ ga gũka kwarĩria ciana citũ, gũka kũmatara
uria magio ni guteaga aciari ao, uria magio ni guikaraga na aciari ao. Ithe ndatwire kirwa kiega muno. Ni Father korwo kwahoteka twathii kwi mugathe bishop tumurie etikire akuhe wira uke gututhaithira ciana citu tondu nima bururi witu haria tukinyite nitaturora nitaturate njiarwa citu na tukwenda kumariria muno nitukwenda guikara tukimacokanagiriria muno na ciugo watwira ashitaciari nitukwenda twehere ciugo cia kuruma tucokere ciugo cia kurathima. Icio nicio ciugo iria Father atwe nĩ ciugo njega muno twagĩrĩirwo nĩ gũkua tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ. Father, thank you very much. Na Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere gũkũhe hinya ũhotage gũtũtungata mahinda maingĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria kanitha witũ ũyũ wa haha ngatho mũno wa Kahainĩ na Kristiano othe a kanitha wa Thara tondu nĩ matũnyitĩrĩire muno. Kanitha wa Thara kuma rĩrĩa mũthenya ũrĩa kwahanire matũrĩte mũciĩ ũyũ. Niĩ tondũ ndarĩ gũkũ mũthenya wa Sunday ũndũ ũyũ rĩrĩa wahanĩkire oro ũguo nĩ ndokire na njikarĩte haha tũikarĩte haha twĩna mũirĩtu ũmwe wa mũciĩ ũyũ na mwanake wakwa atumia nĩo mokire makiuga nĩ macira kanitha-inĩ na matua itua atĩ kuma mũthenya ũyũ ũngĩ wa mũthenya wa Jumatatũ nĩ marĩũkaga gũkũ o mũthenya mathaa ma kuma thaa 9 nĩ ũndũ wa gũka gũtega mahoya igũrũ rĩa mũtumia ũyũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno kanitha ũcio na mũno mũno ndũnge ta icio cia Mwathani nĩ ũndũ ũguo mũratũraga mũkaga gũkũ kugeria gũtungata ũcio ũmwe wanyu ũcio thiĩte kũmũtega mahoya-inĩ. Mwathani arothiĩ na mbere kũmũhe hinya, Mwathani aromwĩka wega mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe. Mũthenya ũrĩa gĩko kĩu gĩekĩkire Father, we warĩ gũkũ mũthenya wa Thursday, mũtumia ũyũ agĩtinda Friday na Saturday. Rũcinĩ rũrĩa kĩũndũ kĩu kĩahanĩkire harĩ andũ erĩ merutire wĩra mwega mũno. Ũmwe nĩ our former MP Bwana Kamande mena Samuel Ngugi, ndiũ kana arĩ o gũkũ nĩ ũrĩa harĩa nĩo mahanyũkire na ruo mũno gũkũ mũciĩ. Na rĩrĩa mokire ndagĩtarĩ agĩconfirm kana akĩruta ũira atĩ mwarĩ wa maitũ nĩ ahurũka, nĩo mamuoire na makĩmweheria gũkũ mũciĩ makĩmũtwara kũrĩa nyũmba-inĩ kũrĩa ararĩ kũrĩa twamũruta ũmũthĩ. Kwoguo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya na tondũ mwekire ũndũ ũcio mũtetereire gũkarĩhwo kĩ kana kĩ, mũtiaugire ngari cianyu ciĩkĩrwo maguta nĩ mũndũ, mwerutĩire na mũgĩtiga maũndũ marĩa mangĩ mothe mũgĩthiĩ kũruta wĩra ũcio. Nĩ ngũria Ngai Mwathani amwe hinya na athiĩ na mbere kũmuongerera muoyo ũcio wa gũteithagia kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Family ĩno itũ gũkũ ya my sister na mũthuri wake, ona inyuĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ mbere kenjuga nĩ mũrathĩkire. Niĩ rĩrĩa ndanyitire ũhoro ũcio ndoka gũkũ, ũyũ mwanake ũgwĩtwo Kĩhara akoragwo Mombatha, ũrĩa akoragwo Amerika mũirĩtu, arĩa angĩ me kũrĩa makĩrĩ o mawĩra-inĩ make, ũyũ wĩ haha Judea Nairobi mawĩra-inĩ make, no ngĩkinya gũkũ nĩwe ndakorire akinyĩte. Na nĩ ngwenda kuga ciana icio nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno tondũ rĩrĩa ndokire ũyũ wa Mombatha ndoka tuonana nake akĩnjĩra niĩ njumire oro ũguo no mwaka njoke na kũrĩa, ngĩmwĩra ndagwatha atĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgatungata maitũguo, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ agacoka gũkũ ũtuĩke nĩ ũkũmũhe ũtungata ũrĩkũ kana ũrĩkũ. O rĩu Ngai agwĩtĩte ũke tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Na nĩma mwana ũcio nĩ anjiguire ndacokire Mombatha akĩnjĩra rĩu naniĩ ngũthondeka family yakwa nĩ mekũmenya ũrĩa megũka, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa merutĩire magĩũka. Ũyũ ũngĩ nake ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra maitũ
mwana wa maitu uria tutuire uria ndatuire ndigitwo nake uria wamenyereire muno ni arikitie guthie na ni ngwenda ugoka tondu ntutuite cira ni tukamuhurukia muthenya wa Friday nigetha andu mahote guthie kuruta mawira mao. Muiritu ucio ni agire na thina muingi muno akinjira mama ni ndirona ta kungihoteka ngimwira ni gukuhoteka tondu Ngai embere na no gutongoria wira ucio na ni anjiguire na ngikena muno tondu muthenya ungi ni ahurire thimu na akinjira mama ni ndirageria uria ndirahotire na ndirona ngakinya ku muthenya wa kana wa Aramithi. Thank you muno ona inyuĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrutĩte, ciana cia mũciĩ mwĩra mawĩra maingĩ mũno mũrutĩte, kuo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na ta ciugo njugire haha nĩ ngwenda mũmenye akorwo nĩ mũkwenda kũgaya kĩrathimo kĩa mami wanyu na kĩa baba wanyu ũrĩa wathire kabere, no mwaka mũcokanĩrĩre na no mwaka mũthike ciugo mwaigua mwerwo haha nĩ batha, ciugo icio cingĩre meciria-inĩ manyu na mũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ndĩna arata aingĩ mũno tumĩte nao Nairobi na ndĩrarora ũguo ngakena mũno ngera Mwathani thengio mũno. Nĩ ndona Jane ndakuona handũ. Jane Mishuki, please rũgama tu andũ makuone. Ũyũ etagwo Jane Mishuki nĩ wa kuma kũrĩa Kangema na we are business partners. Father, you can see how extended relationships ithiaga. Nĩ andũ turutanĩtie tunyitanĩte tukaumania hanene mũno kĩ family-inĩ kĩ wĩra-inĩ na maũndũ mau mothe, na nginyonera twĩna ũndũ ta ũyũ no egũtiga maũndũ make mothe agoka tukaruta wĩra ũcio hamwe. He bwana wa Home Eliud muthuri ũcio wĩ hau rugamani ona ũcio nake onake tuhura tukorwo tũrĩ hamwe nake nyiha rugama naye. Aya nĩ akuma kũrĩa Nyĩrĩ no tukorwo tũnyitanĩire nao wega mũno tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Muthuri ũgwĩtwo Alfred, muthuri ũyũ nake tũkũrĩte hamwe kenjuge ũguo tondũ twamenyanire tũrĩ anake na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno nake na tũtiĩ twarekania makĩria ma mĩaka 30 tũtarĩ twarekania. Na rĩrĩa araiguire ũhoro ũyũ ira niĩ ti niĩ ndamwĩrire no nĩ aranyitire riboti ĩyo, arahũrĩra thimũ amakĩte mũno na aranjĩra ona kũhana atĩa ndatiga marĩa mangĩ mothe no mwaka ngoka. Muthuri ũcio ahũra biacara kũrĩa Nairobi no kwao nĩ ha Gĩthumu na nĩ atigire maũndũ make mothe oka. Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere gũkũhe hinya na akuongerere makĩria ũteithio ũrĩa atũheire. Father nake ũyũ ndanamũhe karũgano gothe he handũ atigia tondũ ithe nĩwe twarĩ ndũgũ makĩria, na rĩrĩa mũthuri ũcio atuĩkire nĩ ekũhurũka nĩ ahana ta arahotwo nĩ mwĩrĩ nĩ atwĩtire na akĩmeta aya akĩmera mwanake ũyũ niĩ ekũnjĩta mwanake akĩmera mwanake ũyũ nĩ mwana wakwa nĩ ũmwe wanyu na kĩrĩa ingĩmũhe onake no njĩke atĩa no ndĩmũhe. Niĩ ndagĩtigĩirwo indo kũu kũrĩa Gatũndũ South kũndũ kwĩ macani mega mũno no Father nĩ ndĩũka tũcire na tondũ haha nĩ ndunjĩtwo ndĩmũtunye tondũ niĩ ndũrĩte rĩu tarĩ bona cia macani githĩ ndĩrakĩrĩhirwo rĩu tũkoretwo na haro nake. Nĩ ũrehire ekũ gĩthutha we ũka ũyũ nake mũra maitũ ũrĩa ũngĩ rĩu andũ aya no ũngĩ wĩho nake no agwagĩrwo nĩ gũka no nĩ auma na rũgendo rwa kĩrĩa please thiarĩ ũguo. Mũthuri ũcio nake my brother. Rĩu rĩrĩa mũthuri ũcio atigire auga niĩ ndĩ mwana wa mũciĩ ũcio aya nĩo twatigirwo nao no nĩ mũkoretwo makĩndwarithio ũguo no tũrĩ gĩcira tondũ ngoretwo ngĩeterera ngaigua bona nĩ yarĩhwo ngerwo yambo eterere ngatũmĩrwo kanyamũ kanini no ndiraheo mathabu no tũrĩ gĩkatĩ Father tũtanathiĩ igoti-inĩ na ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩtwarana nao na ũguo nĩguo ũrata ũthiaga.
niĩ nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa anake a gũkũ gwitũ nĩ tũramũthaitha mũno mũno mwĩtĩkĩre hinya ũcio mwĩnaguo tigani kũũhũthĩra na wanangi ũhũthĩre nĩ na ũrĩa mũndũ angĩteithia ũrĩa angĩhota kũruta wĩra na ateithĩke one kanyamũ gake. Nĩ mũraturutĩire wĩra mwega mũno harĩa tondũ nĩ inyuĩ mũrathondekire nyũmba ĩrĩa tũgũthiĩ gũtwara. My sister nĩ inyuĩ kana mũtumia wa mũciĩ ũyũ nĩ inyuĩ mũrathondekire nyũmba harĩa tũgũthiĩ kũmũtwara. Amũkĩrani ngatho citũ na nĩ tũkenaga mũno nĩ inyuĩ tondũ ti kũrĩhwo mũrĩhagwo nĩ kwĩrutĩra mwĩrutagĩra na wendi ũcio muonanagia. Korwo wendi ũcio no mũũhũthĩre na kũnyitana ũguo mũkauga mũkũruta wĩra wa mũthemba mũna, wĩra ũngĩmũrehere maciaro no mũteithĩke mũno. Mũciĩ ũyũ twĩna ageni aingĩ mũno na ndĩna arata aingĩ mũno. Nĩ njũĩ nĩ harĩ aingĩ mũno amwe itaragweta no nĩ kũrĩ amwe itaramenya kũrĩa magĩikarĩte, korwo nĩ metĩkĩra kũrũgama nĩ ingĩamagweta no rĩu ndiramenya kũrĩa amwe maikarĩte. Nĩ tũteithanĩtie na njĩra nene mũno, nĩ ndeithĩtio na njĩra nyingĩ mũno nĩ andũ na arata. Nyina wa Njoroge nĩ nguonire gũkũ, ĩni wereke ngĩkũhe karũgano batha, nĩ ũkũririkana mũthuri wetagwo Mũtũgũ, nĩwe twakire nawe kanitha waku ũrĩa wa Keno, twakire nake ũrĩa nĩwe mũtumia wake. Rũgama nyina wa Njoroge, ũcio nĩwe mũtumia wake, na nĩ nguonete mwanake wake wĩtagwo Njoroge nĩwe ũcio na mũirĩtu wake. Acio nĩo family ya the late Thomas. Father nĩwe warĩ in charge wa kũrĩa Keno rĩrĩa twakaga, na wĩra ũcio twatigĩirwo nĩ Bishop Kĩhara agĩthiĩ, na nĩ twarutire wĩra mũnene mũritũ mũno na Father tondũ ona indo cia kanitha wa Keno cia altarĩ ciothe twathire nake Consolata, nĩ ithuĩ twathire kũgũra indo icio ciothe. Koguo acio nĩ family ya thank you very much nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu gĩa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩu mahĩtia ndirakĩmenya arĩa angĩ kũrĩa maikarĩte no marĩ o gũkũ, ngwenda gũcokeria othe. Asante sana. Thank you. No, ikaria na kũu nĩkĩ Simon? Please na Erija mũngĩũkire na we mũikaria na kũu nĩkĩ? Mũngĩũkire na haha mũrĩ atongorio na inyuĩ. Thank you mũno, asanteni sana nĩ gũgĩũka. Mwanake wĩtagwo Wachire kũ? Ũyũ nĩ mwanake wakwa, nĩ wakiri etagwo Gĩcũke Wachira. Ithe nĩ mũndũ nĩ ũrarĩ MP kũrĩa Ũthaya wĩtagwo Gĩcũke, na rĩu nake no tũkĩrutithanagia wĩra nake na nĩ atũteithĩrĩirie mũno. Andũ aitũ niĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte na tũkenete mũno nĩ inyuĩ. Nĩ mũtũhete gĩtĩo kĩnene mũno na wendi mũnene mũno tũkona gũkũ mũciĩ ũyũ witũ mũngĩona kaũndũ gatana mũkenia, kaũndũ mũrona kangĩkirwo na nĩ hangĩagĩrĩire, twamũthaitha mũtũkirĩrĩrie tondũ tũtingĩendire gwĩka kaũndũ gatangĩkenia andũ. No marĩa mothe mũngĩona mega, marĩa mothe mũngĩona mega twĩkĩte no twende mau mũkue. Njoke nyite kamweke gaka, mũndũ wothe ũtigire maũndũ make oka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũhe mũtumia ũyũ gĩtĩo, atiga mĩhang'o yake yothe, na nĩ tũĩ piũ ti kwaga ũngĩagire ũndũ wa gwĩka. Ona kwa eno problem aya monekaga mũthenya wa gũthiĩ gwĩka practice o mũthenya ũmwe tu, hĩndĩ ĩno ĩngĩ me mawĩra-inĩ mao, no nĩ matigire wĩra ũcio moka gũtungata mũtumia ũyũ. No twende kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno andũ othe, mũndũ wothe ũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria wĩra ũyũ. Ngĩrĩkia njĩre Mwathani amũhe hinya inyuothe na mũtũrage na ngoro ĩyo ya kwendaga gwĩka wega. Asanteni sana.
no la hoithi irio food large no la hoithi irio tutiguthie tutahoire irio no kurire guku aya CW umwendera mwenda agioka ri twarikia mahoya macio CW ni nyumu kuoya mwiri wa Maitũ Njoki na ni nyumu gutongoria tugutongoria mundu wa mutharaba na wa mbica alafu ihwa thutha mwiri urumirire thutha wa mwiri father thutha wa father family na kwaya tuthie irima-ini haria uguo irima ri haria na ndukie space call ine so turahe kanitha mweke wa guthi hau na family aya gitokotero guku tentine twarikia macio mothe tukucoka haha ni undu wa ku serve lunch na tuko twina different service points no area Google horo wayo ni CW mugucoka haha muri tent ino meini uko ina andu aguku itura rene na family andu a Mombatha nginya mutambite kuruma kanyamu transport yanyu moko-ini makwa mutigenda kwira andu mokire na mugithi na bathi no ni ndi moko-ini makwa tucemani haria uguo mutikambe guthie tucemani hema-ini iria twarikia tu guthikana tu tucemani hema-ini iria twarikia Mombasa Kiswahili Mombasa nasema usafiri wenu uko mikononi mwangu, si mnajua hivyo? Kwa hivyo baada ya hapa kabla hamja serve tukimaliza tu kupanda msalaba tukutane kwenye ile tent pale, sawa sawa? Watu wa Mombasa na Nairobi na Nairobi pia nimeambiwa transport manager wako hapa, tukutane kwa ile tent ndio tuambie venye tutaenda tukitoka hapa, then CW bado watabaki hapo na wengineo. Thank you so much Father Kamau for leading us well, na ubarikiwe sana. Rekei tuhoe. Baba nĩ twoka mbere yaku o rĩngĩ tũtirĩ tũranoga nĩ gwĩta twĩgwĩta nĩ tondũ harĩ kĩndũ tũharĩrĩtie kĩngĩrĩo ona kĩngĩnyuo kĩrĩa tũrenda wĩtĩkĩre gũtheria kwamũra na kũrathima nĩgetha gĩtuĩke gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mĩrĩ itũ ya gũkũthĩ ya kũbutha no mũno makĩria tũkũrũka icio cia Roho Mũtheru icio twarĩ oro rĩu cikarie ngoro citũ ira hinya mahinda marĩ mothe na arĩa matarĩ baba witũ ĩtĩkĩra kũmaririkana ũmanengere kĩndũ nao mangĩrĩa na makĩnyua nĩgetha tũgĩkena tũkĩrĩa ona makorwo magĩkena na twahoya ũguo Mwathani ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Hama rĩtwa njĩtagwo Pierre Mĩthamo tukoragwo na kĩhara Mombatha na tuthomaga nao kanitha-inĩ hamwe. Thank you so much. Aya, makofi kwa MC wetu. Thank you very much. You did a good job. Andu maugaga ati ni tuli muhoyagira ni tukumuhoera no tukwenda gwika uguo haha kwa family ya Njoki uke haha aya me haha moke haha nĩgetha tũmũhoere ihoya rĩa kũmwĩkĩra hinya nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa mũgũthiĩ kwambĩrĩria mũtarĩ na mami wanyu, mũtarĩ na cũcũ wanyu, mũtarĩ na sister yanyu. Nĩ moke haha nginya ciana icio nini. Kujeni hapa. Kujeni hapa watu vijana mbele hapa mbele. Andũ aya angĩ othe no ndĩmũrie tũrũgame na igũrũ tondũ ona ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩrathimo tũmwoere guoko nĩgetha Ngai ũcio witũ amarathime mahote gũthiĩ na mbere na ũtũũro wao rĩu mami wao ategũkorwo ho cũcũ wao ategũkorwo ho koguo rekei tũmwoere guoko igũrũ. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrenda gũcokeria ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wĩ mwega watuonire ũgĩtwenda ũgĩtũmba na nĩwe ũtũũraga ũtũranaga na ithuĩ na rĩrĩa kahinda gaitũ gakinya Mwathani karĩa ũĩ oka mũndũ rita rĩake nĩ ũtwĩtaga tũke kũrĩ we. Thengio Mwathani atĩ nĩwaheanire mũciĩ ũyũ na mathĩna marĩa marĩ kuo kĩambĩrĩria-inĩ na andũ aya makĩrũga mathĩna macio mothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na rĩu Mwathani o mũndũ rita rĩake nĩ ũmahete wĩra wa kũruta na ũkamahe ũtũũro mwega. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maitũ ũcio witũ, nĩ ũndũ wa cũcũ ũcio witũ, ona nĩ ũndũ wa mwarĩ wa nyina witũ
Njoki koguo no wamuheire muciĩ mwathani kuria umĩte ona muciĩ uria athondekire. Reke gĩkeno kĩu gĩake na wĩtĩkio ũcio wake unyite ciana ici ciake mwathani na ciana cia ciana ciake mathiĩ na mbere na kwendana, tondũ mutumia ũcio nĩma arĩ na rwendo rũingĩ. Nĩ gũkaga ihĩngĩca nyingĩ mũno cia shaitani ũrĩa mũũru, na mwathani nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ ma gũkũ thĩ mwathani matigatũme mũciĩ ũyũ ũmenane, matigatũme marorane na manyĩra, no reke mwathani maikare me kĩndũ kĩmwe, o ũguo mami wao na cũcũ wao angerendire. Ona mwathani mawĩra marĩa mothe marutaga nĩ twamarathimithia, ona gĩthomo gĩa ciana ici mwathani mwega, tondũ cũwe nĩ angĩronire na nĩendaga mathome mũno makĩria mwathani mwega. Rathima ciana ici ithome na ithome wega, na rĩrĩa megũtua gũcoka kũrĩa marĩthiĩ mwathani mwega, ĩtĩkĩra kũmanyita mũndũ rita rĩake guoko, ũmacokie mũciĩ na ũmaheage kĩrathimo na kĩhorero kĩega. Na tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene mwathani witũ, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩa kĩhoti yothe ithe na mwana na muoyo mũtheru kĩmũikũrũkĩre na gĩikarage na inyuĩ hingo ciothe. Ninyunyizie maji. Bwana, hebu nipite hapo kidogo, nipite kidogo. Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Ngai twamũrathime na mũikaragie awe nanyi wakati wote, na shosho wetu na mama wetu ako pahali pema kwa Mungu. Tufurahie hiyo ni kitu ya kufurahia kwanza. Asanteni sana. Atheru wa Ngai ũkai, araika mwathani amũkĩrai muoyo wa mũtigaire. Rekei tũhorere tuge mahoya ma mũico ma kumagaria mũrata witũ. Atheru wa Ngai ũkai, araika mwathani amũkĩrai muoyo wa mũtigaire mũrata witũ ti Eliketa ũrĩa atũkĩte kumagaria, mũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ akwamũkĩre my friend, na waraika nĩ magũtware gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, mamũkĩre muoyo waku, maũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani tiga gũtuĩra ndungata ĩno yaku mũrata witũ, tondũ gũtirĩ mũndũ mũtheru mbere yaku tiga o athengeirio mathahu make nĩwe. Kwa ũguo nĩ tũragũthaitha itua rĩaku rĩtikamũhatĩrĩrie ũrĩa Kristo menyihĩtie mũno marakũhoya nĩ ũndũ wake. Egũkũ thĩ nĩ orirwo na rũri rwa Tatũ Mũtheru, na tondũ wa ũtangĩri waku mwehere mehia make. We mwene, we mwathani nĩ twagũthaitha ũguo, we ũrĩa ũtũũraga wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ ngũinaina niĩ na ngetigĩra rĩrĩa ciira ũgoka wa marakara. Igũrũ na thĩ nĩ igathingithio, mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa ũũru, wa marakara na wa kĩeha, mũthenya mũnene ũrũrĩte takĩ, rĩrĩa we ũgoka gũcirithia thĩ ĩno na mwaki. Ũmũnengere mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
uruta mwathani muoyo wake kuma muromo-ini wa irihiro arohuruka uhoro mwathani gwa ihoya riakwa mwathani aroikara na inyue nituhoe Ngai oyo wike witha na uhanagira mawihia nitwagukaira ndondo wa muoyo wa mutigaire ti Eliketa Njoki wa Ngigi ndukamuneane moko-ini ma shaitani ore tene na tene no wathani amukirwo ni araika aku atheru atwarwo mucii mutheru wa ikenero na tondu ni akwihokete na agagwitikia tumadakanyamario ni maruo mairihiro-ini no agie na mokiri matathiraga maikenero-ini nundu wa Kristo mwene mwathani witu na riu turi na witikia thiini wa Yesu Kristo ni tukurehe na gitio mwiri wa mwari wa ithe witu niguo uthikwo ni undu wa uhinyaru uria ukoragwo na andu othe rekei tuhoe twina witikia kuri Ngai uria uheaga muoyo kuri indo ciothe niguo akariukia mwiri uyu muhinyaru wa utware ugima-ini na ngwataniro-ini ya atheru Ngai aromuhe ituiro ria tha na amuohere mathahu make mothe Kristo muriithi uria mwega aromutwara mucii-ini uria wa thayu niguo ature na thayu hamwe na Ngai witu arogia na gikeno gitathiraga hamwe na Ngai witu na mbere-ini ya Ngai muthamaki wa tene na tene nitugei nigutuike guo sidabiro riu no tuoe wira wa mutigaire nigatha tutware haria aguthie kuhuruka kwaya no mukuhiririe nigatha tutwarane tuthie tukiinaga
Tutireketie turi o kanitha please muthitikire mukire. Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ tũĩ wega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ ĩtũmĩte mbĩrĩra ciothe cia Kristo arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩthikĩtwo tĩĩri-inĩ na nĩ ĩkariũka rĩngĩ o ta ũrĩa we wariũkire. Ĩtĩkĩra atĩ mwĩrĩ ũyũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũhurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno o kinyagia mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩirie ũko na ũtũũro ũkaũriũkia na ũkumio mũnene. Ĩtĩkĩra atĩ hĩndĩ ĩno atũũre na ũtheri wa ũthiũ waku we Mwathani Yesu Kristo thamaki-inĩ kũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ithe witũ nĩ twagũtigĩra mwarĩ wa ithe witũ nĩguo ũmũmenyerere na rwendo. Twĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ akariũkio mũthenya wa mũthiro wa thĩ hamwe na arĩa othe manakua thĩinĩ wa Kristo nĩguo atũũre na Yesu Kristo tene na tene. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndathimi ciothe iria wanamũhe thĩinĩ wa ũtũũro wake. Ũguo noguo wonanagia ũbarĩri waku mũnene kũrĩ ithuĩ na ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo hamwe na atheru othe thĩinĩ wa Kristo. Mwathani igua mahoya maitũ na wamũkĩre mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa ũthamaki waku wa ikenero. No tũhotithie tũninanĩre kĩeha nĩ ũndũ wa wĩtĩkia mũrũmu ũrĩa twĩnaguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgacokanĩrĩra na mũrũguo na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa tũgacemania na Kristo Mwathani na tũtũũranie nake tene na tene. Na tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Nĩ niĩ ũriũko na ũgima, ũrĩa ũnjĩtĩkĩtie ona akorwo e mũkuũ nĩ agatũũra, na ũrĩa wothe wĩ muoyo ũnjĩtĩkĩtie ndagakua ona rĩ. Nĩ tũhoe. We Ngai mwene tha ũrĩa ũhurũkagia mĩoyo ya etĩkia aku, ũrathime irima rĩrĩ na wathe mũraika waku mũtheru arĩrangĩre, na mũndũ ũyũ tũrathika ho oherwo maũru mothe nĩgetha atũũre hingo ciothe akenanagĩra na theru waku tene na tene. Na tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroihwo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda
Choir. Family no maromatĩrie na makuhĩrĩrie please. Nĩngũmera rĩrĩa tũgũikia family no makuhĩrĩrie na marume tĩri. Nĩ wega kumagaria mami witũ, nĩ wega kumagaria cũcũ witũ na gũikia tĩri, no nĩngũmwĩra ndagĩka ĩrĩa mũgũikia.